abu nä ndungatä ta Layreader kanitha-inä å yå wa St John's Mwimuto handå-inä ha mĩaka 16. Nä ndungatä ngathĩ itiganĩte ta assistant chairperson Kabete Layreaders Fellowship. Nä ndungatä ndĩ thĩinĩ wa board ya mission ndĩ memba mwena wa ũtugi. Nä ngoretwo ndĩhokeirwo ũtungata wa senior citizen gũkũ kanitha-inĩ, ona motungata marĩa mothe mũtungatĩri ana njĩra njĩke. Nĩ ndungatĩte ta Vicar's Warden mĩaka 8 na ngĩthi kĩama gĩa synod maita merĩ, mwaka wa 2011 na 2013. Mwaka wa 2019 ndĩ Vicar's Warden nĩ twacerire Uganda thikũ 5 twĩna gĩkundi gĩa People's Warden. Nĩ hotete gũcera Mombasa ona gũthi seminar mahinda maingĩ tũrĩ na Layreaders arĩa angĩ a diocese ĩno. Nĩ ngũcokia ngatho kũrĩ atungatĩri arĩa manatũma ũhoro ũyũ ũhoteke. Nĩ ngũgatha Ngai mũno nĩ tondũ wa wega na ũtugi wake ũrĩa ananginyĩria rĩrĩa ngoretwo ũtungata-inĩ ũyũ, ona akahe kamweke ga gũtungata na atungatĩri ta aya: Reverend Israel Bogua, Reverend David Wakava, Reverend Ken Gashiye, Reverend Major David Waweru, Reverend Tino Mpishi, Reverend Jane Njoroge ũrĩa twĩnake haha ũmũthĩ. Layreaders arĩa twanatungata nao nĩ Layreader Susan wa Mũngai, Layreader Stephen Kaigai, Layreader Kenneth Kamau, Layreader Grace Thairo, Layreader John Mũngai wa King'ori. Evangelist arĩa tũtungatĩte nao nĩ ta aya: Peris Gakuga, James Maige, Reverend Efantus Jage, Bernard Kimotho, Reverend Edithi wa Jojo, Josiah Jega, Joseph Ng'ang'a ũrĩa twĩnake ihinda rĩrĩ. Nĩ nguoya mweke ũyũ gũcokia ngatho kũrĩ Reverend Jane Njoroge na Retirement Committee nĩ wĩra mũnene mararutire nĩgetha igongona rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩgacĩre. Ngatho nyingĩ kũrĩ mũthuri wakwa Joe na ciana citũ nĩ ũrĩa manandeithĩrĩria ũtungata-inĩ ũyũ mĩaka ĩyo yothe. Nĩ ngũcokia ngatho kũrĩ akristiano othe na athuri a kanitha nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na kũnjĩkĩra hinya tũgatungata tũrĩ timu ĩmwe family ĩno itũ ya St John's Mwimuto, tũkahota gũkinyia ũtungata haha tũrĩ ũmũthĩ. Nĩ tũhotete gwĩka maũndũ ta kũgũra plots, kũgĩa na projects ya kũrehe mbeca, ona maũndũ marĩa mangĩ mothe maingĩ Ngai atũteithĩtie tũgĩeka. Ngatho nyingĩ kũrĩ senior citizen nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wanyu na wĩrutĩri mũnene mũno. Ngai agĩtũteithia tũkĩhota gũthakaria kanitha ũyũ witũ wa St John ona gwaka kĩririkano. Wa mũthia na tiguo mũnyinyi mũno kũmuona mũkĩte ũmũthĩ tũcokerie Ngai ngatho twĩ hamwe nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo araheire ya ũtungata. Ngai witũ aromũrathima na mũrathime mũno, ona ningĩ amũkĩrĩrĩrie. Ngumo na ũgoci iromũcokerera Ngai witũ athi na mbere gũtũrathima ithuothe. Naguo wega na ũtugi wa Ngai ũrotũra ũrũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tũgeithanio kwa andũ a Mwimuto. Bwana Yesu asifiwe. Thank you. A Cristiano, we are so joyful korwo twĩna inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtũkuona nĩ kwagĩrĩire kamũira nginyitĩte archdeacon nĩguo tũkĩigue kiugo. Nĩtũkuona nĩ ega atungatĩri o mũndũ aigerĩtwo nĩtwamenya wĩ mũhonoku kwanjia Layreader itiguo wĩira nĩ ngũmarutĩra arĩ niĩ itiguo. Aya kwanjia hau microphone o rĩtwa na kũrĩa mũndũ aragĩtungata kwanjia Layreaders. Bwana asifiwe. Marĩtwa nĩ Amos Gĩtũngũ wa Karanja. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wakwa. Tungataga kanitha wa Emmanuel Church Kĩvĩcĩko. Thani agocwo tagwo Simon Ndung'u wa Wamenjo, ndĩ wa kũrĩa St Luke's King'ero, nĩ ũndũ wa tha cia Ngai, ndĩ o treasurer wa Layreaders thĩinĩ wa archdeaconry na thĩinĩ wa diocese.
Mwathani agocwo rĩngĩ. Idĩthi wa Jojo ndĩratungataga Swanavos Parish. Martin Buthia wa Kamau nĩ nyenda Jesu Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia ndĩ kũrĩa Layreader Parish. Major David Waweru kuma Ololaisa Kiserian. Tawo John Mungai Wanganga ndĩratungata ta principal wa St. Timothy Anglican Divinity College. Hi. James Israel Mbugwa kuma Fathi na nituma na mutumia wakwa ina wa Victor Yoshio. Thank you. God bless. Bwana Yesu asifiwe. Murega. Twina mutumia wakwa Martha, tafadhali tikira kurugama. Kwi andu mekunjuragia nduraga ku na nona Martha arugama na mwana wira ucio ni turarutaga koguo mutige ciuria nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Gitagwo mutungatĩrie Fantasy Njagi. Ndiratungata kũrĩa Matathia Kimende na Wasiku na family yaku. Congratulations. Ũngĩrora thĩinĩ wa program citũ kabisa ke hau twĩna Wasiku andutĩte kũnene mũno. So Wasiku, Ngai akũrathime na gwĩke wega na andũ amwe muto. Asante sana. Miguel. Bwana Yesu asifiwe. Yesu arogocwo. Njĩtagwo David wa Kaba wa Ndung'u, ndĩmwenda Jesu Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia na nĩ ngenaga nĩ tondũ Jesu ũcio nĩ anjiguĩrĩire tha na akĩhe kĩrĩgĩro kĩa muoyo. Ũguo onokorwo woiga tondũ nĩ ũgũtũrutĩra wĩira nĩ wakwa ti waku. Mwathani arogocwo. Thank you nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ rĩa kugĩra Jane ũhoro thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ rĩa kũritaya ona family yao nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mũrutĩte wa kanitha mĩaka ĩyo yothe. Ngai aromũrathima. Spouses including Seraphine rũgamai spouses othe tũhũrĩre atumia atungatĩri. Ginya Jojo ni spouse. Ginya Jojo ni spouse. Jojo ni thengio mũrata wakwa Jojo. Gũtirĩ mũndũ rũme ũngĩ wĩna mũtumia hatiga we wĩ igũrũ ũrĩaga kĩgongona-inĩ tumako Layreader rũgamai akĩrĩ achidikona rĩno Layreader achidikona rĩno ya kabete tumahũrĩre irohe. Haya, arĩa ageni arĩa tũkĩte Layreader gũ support Layreader mwenzetu, thank you. Mũtirũgame ginya Andrew kuma Nduta reke tumahũrĩre irohe. Thank you so much and may God bless you. Na ndakiona ngiri harĩ MCA former na ndakenda mũno kũigua na maitũ itunya twĩkire MCA and may God bless you. Njĩtagwo Gacie na ndĩ mũhonoku na nyendete Mwathani. Nĩguo tũĩte achidikoni witũ no gũtũhe kiugo tũkwĩna rwĩmbo rwega hingo njega ya kũhoya Kaigai ũhihinye indo. Arose ndariganirwo rĩtwa rĩaku. Nĩtũrũgame nĩguo tũigue kiugo kĩa Ngai. Na ũtananjia rwĩmbo rũu mũtungatĩri wa irimũ na nĩwe mũtungatĩri ũrĩa wĩ gũkũ ti mũgeni kũrĩ niĩ twanatungata nake twĩrirũta and let us support him. Niĩ njĩ ũrĩa twekire maũndũ marĩa mwĩ namo na nyoĩ kũrĩa tũrorete na kũrĩa tũthiĩte na mũtungatĩri mũthuri wake niĩ ndiarĩ ngari nĩwe wanguaga. Rĩu koguo I know what she can do. Thank you, ndakena kumuona. Hingo njega ya kũhoya nĩrĩa njaragananga. Ũrakũra rũhĩ ũguo nĩkĩ? Nĩrĩo twaragĩra niĩ mabataro makwa mothe. Igua rũhĩ rĩrĩa rĩothe nĩnake
ikomi moke Ngojega ila yakuhoya Leonie Karanja Nagai Motwara Gera mavata Isujega ikomi moke Demuhoere Neona tene Isujega ikomi moke demuhoere Ngojega yakuhoya Nadi magangoro yakwa Mudamaki mwene hinya Wiguwaga mwego taina Iwendaga mehoka Isujega ikomi demuhoere Ngwendage mideyone Amo koine mako Agasohe ndaheo mweke wa kumuhoera ni mutungatiri wanyu koguo noko gituma gicunji gia 10 uri mukuhota kureha kindu ha arehe ndimuhoere itiguo bahasha ndaigua citiheane niciheanwo no ti muhothi ndaheo gitio kiu gia kuhoera gicunji kiu gia 10 uri urutite na paybill urutite gatagate ka wiki ino mbuke ndimuhoere kirathimo giakwa Tera oyothe agenda kugera na ningi nihoe ati Moke okay ndimuhoera haha Ngai murathimi murathimagĩra rĩo kwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima Ngai mwena hinya wothe we uturaga matuko mothe ni wega nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa ona tũhe gũtungata na makĩrĩ nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtwĩta igongona rĩrĩ inene ũguo nĩ wega nĩ ũndũ wa Reverend Jane atongorĩtie gĩkundi gĩkĩ gĩa kanitha waku nona nĩ kwagĩrĩire tũhoe gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 nĩ ũndũ wa irathimo ciaku nĩ tũkũmenya andũ amwe nĩ mahatĩte thĩinĩ wa maũndũ mao na andũ amwe magakwama na maũndũ mamwe magatĩra ndakĩhoya mũthenya wa ũmũthĩ ũrorathima ndungata ciaku no makinye gacumbĩrĩ ga ikeno ciaku kuria marwarĩte tuĩke wa kũmahonia kuria maũndũ mao mahatĩte tuĩke wa kũmahatũra na kuria ndwari nene Jehova tuĩke wa kũmahonia na gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 ona kĩrĩa kĩarutwo haha ũtũrathimĩre kĩa 90 nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũkũina gĩbungo gĩa kerĩ nĩguo tũkĩigue kiugo kuma kwa Archdeacon Hingo njega ya kuhoya rathimaga ngoro yakwa ũthamaki mwene hinya iguaga ngĩgũthaitha nĩwendaga kwĩhokage na ngwendage mĩthĩ yothe kwĩiga moko-inĩ maku weterere mũhonoku hingo njega ĩrĩa yakuhoya ĩrĩa niĩ
Mĩaka ĩyo akoretwo arĩ ũtungata-inĩ wa Layreader, ona ũtungata-inĩ ũcio ũngĩ wothe twaigua mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩtĩkĩre Mwathani tũkĩte nĩgetha twĩrute kũgerera kwĩ Jane arĩa angĩ manaritaya, na makĩria mweri ũyũ tũraria ũhoro wa gũtuĩka accountable to you God. Tũranie na ithuĩ nĩ wĩra ũrĩkũ tũkũrutĩire na nĩ marĩkũ makario igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Hũthĩra nĩgetha nduĩke kĩrathimo kũrĩ andũ aku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Rekei tũikare thĩ. Andũ amwe muto mũrĩega. Tũharĩ ũndũ ndathoma. Nĩ mũkwenda Gacia acoke gũkũ? Nĩ mũkũhota kũmarĩha marĩ erĩ? Mwĩnama? Inyuĩ korwo nĩ mũrĩkĩtie kuota ya diocese-rĩ, nĩ ingĩamenya no mũhote. Ningĩ rĩu no nginya Gaciĩ angĩagĩthire nĩgetha agagĩtungate mwena ũcio ũngĩ, na nĩ twagĩkena nĩ ũndũ wa tungatĩri arĩa othe manatungata. Ona ndiroĩ Njagi arĩ mũhunjia gũkũ, no nĩ njiguangaga mũndũ ũgwĩtwo Idĩthi agĩkĩarangia, nake nĩ ndakĩmenya umĩte gũkũ na agatuĩka o mũhunjia gũkũ. Koguo inyuothe nĩ twakena. Nĩ njũĩ mũtungatĩri wa werũ nĩ atungatire gũkũ, Ndagĩtarĩ John akĩrĩ wa gũkũ. Koguo inyuothe karibuni sana. Ngwĩciria niĩ ngĩũka gũkũ ndakorire Gaciĩ. Gaciĩ nĩ twatungatire nake ta archdeacon, agĩcoka agĩthiĩ. Watigĩire ũ? Mbona Gaciĩ? Yes, watigĩire wa werũ nĩgetha rĩu nake Mbici agĩcoka agĩũka. Katiguo. So we are happy today nĩ ũndũ wa gũkorwo tũgĩũkĩte nĩgetha tũritaithie Jane. Jane amũkĩra ngeithi cia mũbishofu. Nĩ ngũkwĩrĩte nĩ aranjũragia ira kana nĩ ũkinyĩtie mĩaka ya retire. No tũrakiuga ira tũraragia ũhoro wa kũrĩa wega. Andũ arĩa tũrathiĩ thĩinĩ wa workshop ya Kabete archdeacon nĩ mũĩ mũbishofu nĩ aramũtindĩkire mũno ũhoro wa gũikara kĩ wega. Ũhoro wa gũikara wega, na gũikara wega nĩ kũrĩa wega, nĩ kũnyua wega, gũikara na gĩkeno, you know. Na tũrauga tũngĩrũgamia andũ no tuone mĩaka yao ũrĩa ĩtariĩ. Mĩaka ya mũndũ ĩtwaranaga na ũrĩa ikaraga. Ndiga nĩ mũĩ ũguo. Mĩaka ya mũndũ ikaraga na ũrĩa ekaga atĩa? Aikaraga. Kwĩna mũndũ angĩrũgama haha amwĩra mĩaka yake muge mbu, tondũ no korwo nĩ mũkũrũ kwĩ guka wao na gwĩ cũcũ wao nĩ ũndũ wa ũrĩa ikaraga. Koguo it is very important gũtuĩka accountable even to your life. Gũtuĩka accountable even for what you eat. To be accountable kĩrĩa wĩkĩraga. Tũkĩaria ũhoro wa accountability, ĩkoragwo ĩkĩhutia maũndũ macio mothe marĩa mahutagia mũikarĩre na mwĩkĩre wa maũndũ ma mũndũ. Koguo nĩ tũgũkena mũno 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 nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Jane, tondũ Jane nĩ oneka nĩ igĩtwo wega nĩ mũthuri wake, nake akamũiga wega na makaigana wega. Nĩkĩo kũratuĩka Jane titakinyĩtie mĩaka. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ, nĩ tũgũkĩenda toguo twa-recognize andũ acio othe, na no kĩhoto gũkĩ-recognize the former MCA ũrĩa rĩu akĩrĩ gũkũ, mũndũ ũgwĩtwo Wangiri. Rũgama MCA Wangiri. Ndũkĩgeithie andũ acio. Rĩu tũkĩrĩ nake kũrĩa Kabete, na nĩwe wa protocol, nĩwe ũroraga maũndũ ma archdeacon. No athiaga mbere akona maũndũ mothe nĩ maige wega, archdeacon nĩacoka gũka. Rĩu koguo arutaga nĩ very active, and we are happy for that. Tũkĩrĩ na current MCA Wakuru aka ndũkĩgeithanie.
Thank you. Asante. Retire ikoragwo na maundu meri. Retire ikoragwo na maundu meri. Wa mbere ikoragwo igituririkania mawega ma mundu ucio ra retire. Igatuhe history yake na igatuhe utungata wake na maundu maria ahotete gwika miaka iyo Ngai aramwitite. Retire ndu ucio ngi othe ucio ngi wa keri nĩ gũka nĩgetha tũkĩre Jane mĩaka ĩyo mũkeneire ũtungata ũcio atungatĩte tũmũcokerie ngatho na kũmũhe iheo citũ. Koguo ĩra ũcio mũriganĩtie nake wĩharĩrĩrie wega. Mwĩre wega tafadhali. Ndĩrenda ũguo nĩgetha wĩharĩrĩrie mbere. Na please, people's warden. People's warden. Na asha zira marĩ gũkũ tondũ tũtirĩ handũ twĩna gap tũrathi tũtengerete. Bahasha rĩu woige mũhothi waku kando na bahasha wĩkagĩre kando. Na tondũ no ũthiĩ wanjie gwĩkĩra hĩndĩ ĩrĩa ũrarehe haha ũriganĩrwo wĩkĩre rĩthiti bahasha-inĩ handũ ha gwĩkĩra mbeca nĩ ũndũ wa ihenya rĩrĩa wĩnarĩo. This is the time. This is the time. Mundu turaugire andu a Anglican nĩ kwĩbanga mebangaga na ithuĩ tũrĩ andu a mũbango na kĩharĩro na twĩkaga maũndũ ina orderly manner. Koguo mwanjie kũheana bahasha nĩ ũkwandĩka rĩtwa no mũhothi we nawe mũkristiano wĩige kando na ũmenyerere weherie marĩthiti marĩa wĩ namo na tũnyamũ twa iria na kĩndũ kĩa gũikia thĩinĩ wa bahasha. Nĩ tũgũkena mũno tondũ kuma ndoka gũkũ nĩ ndungatĩte na mũndũ ũgwĩtwo Jane Layreader na akoretwo very faithful thĩinĩ wa mĩcemanio ya archdeaconry. Na atungatĩri no ndũmwĩre atĩ okorwo kwĩ archdeaconry andũ magĩrĩirwo nĩ gũka gũthoma nayo is kabete. The way we do our things. Tarĩ ithuĩ iheo iria tũrahe Jane ndigwĩciria kwĩna Layreader kuma niĩ ndoka na arĩa maritaĩte ha they can bear me witness. Nginya arĩa maritaire tene marahoyaga kono moke ndĩmaritaithie rĩngĩ tondũ ithuĩ nĩ tũheanaga iheo wega. That is number one. Number two, ithuĩ nĩ twĩkaga maũndũ na mũbango. Ona ta rĩu ira ithuĩ twerire mũbishop tũtikwenda kũnyitana na any other archdeaconry tũgĩka seminar itũ. Na ira tũrahotete ithuĩ tũtinacemania kanitha-inĩ. Archdeaconry icio ingĩ ciothe marekĩra seminar ciao makanitha-inĩ ithuĩ tumĩte kũu. Ithuĩ tũrarĩ St. Julian. Ithuĩ tũrarĩ St. Julian. Koguo ona mũbishop aramaka mũno. Tũratindie St. Julian na nĩkuo seminar itũ ĩrarĩ. Na ithuĩ tũrĩ ithuiki. Kabete archdeaconry alone. We were 302. Mũbishop arokire aranjũria what is this? Ndĩramwĩra nĩ atongoria. Tondũ ithuĩ Kabete nĩ ithuĩ tũtongoragia acio angĩ othe mageka atĩa? Magĩtuma thutha. Nĩ tũnogete mũno mwaigua nginya mũgambo wakwa ũkĩenda kũra. Tũnaguo Friday twatindire na andũ ikundi itiganĩte ithatũ. Twarĩ na evangelist kũrĩa Kabete na twarĩ na leadership ya Mothers Union ya diocese yothe na nĩ twarĩ na academies, twarĩ na arĩa makĩrĩ na academies. Koguo kiumia gĩkĩ gĩkoretwo kĩ marathon na koguo no Ngai agĩkoretwo mwĩhokeku. Thĩinĩ wa archdeaconry itũ ya Kabete ĩno nĩyo parish ĩrĩa ĩna Layreader maingĩ mũno. Tarũgama Layreader arĩa mwĩ gũkũ a parish ĩno ya Mwĩmuto. Acio nĩ atatũ. Jane na erũgama akĩrĩ ndũ eka tũtagĩthirĩte wanga. Eho ũcio ũngĩ enja ena wĩra no muone parish ĩno nĩ akoretwo na Layreader maingĩ na nĩ twetĩkĩririe tũndoka gũkũ mũbishop Timothy nĩ anjĩrire how comes tondũ mũngĩthi mũthome constitution itũ
andå arä a metä tie gå korwo mena marä matano izo nä cathedral no rä u mwä muto ä kä amå ra andå aya no nä maikaranä tie wega katiguo na nä mwana nä maroretwo wega. I want to say this to you. No cio wä nja akinyä rio message hatiagä rwo nä kuonekana hena any gap tondå Jane nä aritaya. You people, you are capable kå ruta wä ra å rä a Jane akoretwo akä ruta na koguo tå tiagä rwo nä kå igua hena gap, tå tiagä rwo nä kå igua hena gap. No nawe Jane tå njå nä tå rä thoma marũa ma må bishopu nä å kå igua å rä a akoragwo akiuga atä nä å rä tagwo mahinda kwa mahinda. Koguo Jane ndå ngä remera Jane kwanza rä u nä må hanaine nä Jane na Jane ndå ngä remera Jane. Må tungatä ri Jane angä gwä ta nä arenda å tungata waku. You are still young, you are still energetic na inyuĩ mũtikanae kũrehe siasa nĩkĩo ndamũrũgamia. Tũgakanitha gaitũ ge siasa mũno mũno niĩ ndĩgaikarĩte mũno. Koguo inyuĩ mũkĩrĩ ho ona muona Jane akĩhũthĩrwo mũtungatĩri ena prerogative ya gwĩka atĩa no amwĩte no amwĩre ndwara mathiko nĩ arĩ mũheaga program tondũ ũmũthĩ no kũrita Jane aritaya formally nĩgetha ta ũrĩa constitution itũ ĩkĩte atĩa ĩkiugĩte ikarai thĩ. Koguo nawe Jane ũngĩgetwo hingo ciothe nĩ mũtungatĩri Jane please no kwanza ngwĩciria rĩtwa rĩu nĩ rĩratwarana wega hahota gũkorwo no menya marĩtwa nĩkĩo igua andũ magĩtana ngarana nĩ matwaranaga kĩ ũngĩgagĩtwo nĩ ngarana ũmũtware handũ ũmũteithie wĩra ndũkanae kuga ĩhĩ niĩ ndekire atĩa nĩ ndaritaire. No nĩtwakũhe rũtha wambe ũthiĩ honeymoon ambe ũthiĩ ũhurũke ũthiĩ handũ kĩrĩma-inĩ ũigue ũrĩa Ngai agũkwĩra rĩu ũgĩcoke wagĩcoka mũtungatĩri nĩ arĩkũheaga wĩra ũcio. Rũcinĩ wa mũthĩ Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wakwa nĩ angenetie na nĩ atuĩkĩte hinya na ũteithio wakwa. Ndiũĩ thimu yanyu kũrĩ ĩrĩ ya diocese, where is it? Mũngĩrora twĩ mweri ũrĩkũ? Twĩ mweri wa June. Arĩa marakinya maitho harĩa ta thoma June ĩrauga atĩa? Thank you. Owning accountability to God. Na mũngĩrora ya last month tũroragia ũhoro wa owning the environment tondũ mazingira marĩa tũikaraga nĩ ma bata mũno. Na mũririkane Ngai akĩũmba thĩ na akiuga maũndũ mothe nĩ kĩ nĩ mega na nĩ mwĩrĩ tũraragĩria andũ mũno atĩ nĩ ithuĩ twathũkirie maũndũ. The suffering that we are encountering today, it is out of disobedience of a human being. Tũkĩrĩa mĩtitũ yothe nginya kũrĩa njũĩ ciageraga tũgĩaka katiguo ona andũ monereirie ciwa ciao rũĩ-inĩ. Maũndũ macio mothe no ũguo tiguo Ngai athondekete. Ngai ombĩte thĩ na agekĩra rũĩ harĩa rwagĩrĩire agekĩra forest harĩa yagĩrĩire ageka maũndũ macio mothe na nĩkĩo Genesis 1 verse 31 atĩ arĩkia kũmba akĩona maũndũ mothe nĩ kĩ nĩ mega. Na nĩkĩo tũroranagia atĩrĩrĩ month of May nĩkũ tũgwĩrĩire na niĩ kũrĩa guothe ndĩrahunjagia ndĩraugaga one, as a Christians we have a responsibility and we must repent to God tondũ maũndũ marĩa maroneka ng'aragu ĩrĩa yonekanĩte maĩ kũhũa thĩinĩ wa njũĩ ithuĩ ta Kristiano no tũherire on behalf of our nation. Tondũ ithuĩ twĩkĩte atĩa? He mũthenya mũirĩtu wa kũrĩa gwakwa wĩtagwo Wendi Kawĩra aratongoretie timu nene mũno gũkũ maroka gũtheria itũũra. Ngĩmũria why Mwemuto not Kabete, akĩnjĩra mwathani aratũteithirie tũthiĩ mwena ũrĩkũ. Koguo andũ amwe Mwemuto na ndiĩ kana nĩ mwanyitanĩire na kĩrĩa mũthenya ũngĩ tũrathiĩ Ndũnyũ ndĩrakora MCA na CS ũgwĩtwo Mbũrũ wa Kang'ethe nao magĩtheria itũũra rĩa kĩ rĩa Wangigĩ tondũ no nginya tũige environment njega. Koguo Ngai arendaga mweri wa gatano tũtuĩke accountable to the environment, gũikaria mĩciĩ itũ wega, gũikaria indo iria twĩ nacio kũu mĩciĩ gwitũ wega, gũikaria compound citũ wega. Tarĩu no korwo kwĩna mũndũ haha mbura nĩ gũkĩara akĩa na no korwo kwĩna mũndũ ũtanahanda mũtĩ haha
Mukristiano. And that is our responsibility. Kwao kwena mundu tanahanda muti haha. Njirigite gucemania na pastor omwe no tu wa kanitha witu kuria wa Ngigi. Na amoci ni moi. Ona iria dini ndimwiraga wa kaba. Ni no ngigurira cai no nginjira wa Ngigi kwina cai mwega ate ni ndinginywa cai wa Ngigi. Na tikurega na uru ndagitari. To no nginya katiguo. Nguragiro na ingi muno na matigire kungurira. Ni njira mundu oko no enda kungurira cai Java. Aga no kuhota, no ko ndu kuhota tigana guo. To kiu niko kirathi. Kiu niko kirathi. Mundu gwetwo Gacie. Oyo ni ai area dini Gacie. Ana njitira cai akanjira ko tuguthigamira kuu ni kwega. Ona yangi tondu wa riri. Ndarorire ngiona. Na ni jamanitie nginya na Kristiano. Na ngicamania na pastor mwa Pentecostal ngimura ndukanekire kore eno ringi. Na ni anjiguire ndacokire gwikira. Twende kimui. Tondacamanirie nake haria wa Ngigi akiria kigwa. Na ningicamania na wewe wachiriko na yakwa bara ikoragwo tirocio. Ndungithio kuweta kiondo na athio kiriaga kigwa. Kana okiriaga yembe ihuritie ugacoka ugate. Ti hamwe. Ungigacamania na Mukristiano agika oguo ona thoko ya wa Ngigi ukamuga kwe mutungatiri. Tondu kuu ni guthukia environment. Mutungatiri ucio ri ni anyendete muno. Ndirathira America no ndiragurire thuti na tu wa kanitha wa Anglican. Tondacamanirie nake uria hanaga. No riu na mundu uyu utinangagia kigwa kiugaga na rakwenda gutinangerio. Anangerio uria kiendagio mwendagirio kibau gikigima. Riu ndurona mutungatiri arathi ni ta gitara ahura. Ngirugama ngimurora ngimure what's wrong with you? What's wrong with you? Kwa it is our responsibility and we are accountable to God on all that tuikaragia environment shitu. No rumuno kwanza ndirocamania ati na Layreader ka muthuru wa kanitha wi thoko uragura irigo ukiunuraga mama ngiukiriaga ugiteaga. You cannot do that. To Ngai witu no wa mubango na Ngai witu ni endaga andu me mubango. Ona micii tawe uria muikaraga micii. Because whenever we talk about environment, we talk about within and without. Hena micii ngi ungithie umake na wigue kieha. Uri andu maigaga ngurwe we wigite ngurwe. Uri andu maigaga ng'ombe we urithagia ng'ombe. No uthie micii ya Kristiano omwe make. No menye Ngai endaga ukora we accountable maundu-ini ki mothe. Njirigite guthie handu ndokura uguo kathete. Ngikora ngurwe cigitwo handu ndaugire ndikuhoya muci ucio. Andiahoire. Tuna ngurwe irakorora uguo igakwira tokora we niwe woka we savia witu. Turu ngurwe icio ciare muconjo-ini itingikoma. Na ni moyo ngurwe ni komaga. Nyamu iria takomaga no njogu. Ni moyo uguo njogu ndikomaga. No nyamu ici ingĩ ciothe nĩcikaga atĩa? No rĩu ndĩngĩhota gũkoma nĩ mũconjo ũrĩa wĩkuo. Na mũndũ ũcio gũgĩkinya Sunday nĩwe ũratongoria praise and worship haha. Gũgĩkinya Sunday nĩwe mũmatha. Gũgĩkinya Sunday nĩwe mũkama. Na kũrĩa ngũrwe irauga rĩu erĩ. Ũngĩtuĩka accountable atĩ kũrĩ Ngai nĩ ũrĩa tũigĩte ũru. Arĩa angĩ nĩ nyau ũnaitirekaga andũ marĩe. Na wega wa nyau nĩ ciendaga kuonania ũrĩa mũikaraga. Nyau ĩtaheagwo kĩndũ ĩtaimaga rĩrĩa ageni moka. Ĩgakugia ũkaga thayũ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio tondũ nĩwagire gũtuĩka accountable kwĩ nyau ĩyo. Ani njugaga ũũ na mũthikĩrĩria Kristiano. Okorwo ndũngĩhota kũiga nyau ũraga. Okorwo ndũngĩhota kũiga ngui thiĩ he ndawa ekue. Tondũ hatirĩ bata wa kũmĩiga ĩthĩnĩke. Na indo icio ciothe Ngai akĩũmba nĩoĩ. Ngai akĩũmba nĩoĩ. Na nikio cigĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha onacio they are part and parcel of God's creation. Na icagĩrĩirwo nĩ kũ-enjoy. Na icagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciĩna right yacio ndiuga nĩ mũĩ ũguo. Koguo Ngai nĩakoretwo agĩtwarĩria mũno ũhoro wa gũtuĩka accountable. Rĩu mweri ũyũ wa gatandatũ tũrakĩrwo tũtuĩke accountable maũndũ-inĩ megiĩ maũndũ ma Ngai. Sermon yakwa mũthenya wa ũmũthĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, putting first
things first. Putting first things first. Kuiga maodo maria magirire kuigwo mbere. The book of Haggai talks about put first things first. It was written to people like us who would say that God must be first. But people in Haggai had drifted away from this truth. They lived with misplaced priorities. Haggai was sent to help God's people get their priorities in line with what they knew they should be. Gai akiarĩria mũndũ ũgwĩtwo Haggai. Na mũngĩthoma ũhoro wa Haggai nĩ wa magegania mũno. One, Haggai aforaga thĩinĩ wa minor prophets. This does not mean that the minor prophet and the major prophet had a problem munene. The difference is about the time of writing the message and also the message itself. Eyo nĩyo ĩheanaga the difference. Koguo Haggai ahana o ta prophet Jeremiah, Isaiah na andũ arĩa angĩ. The only difference nĩ mahinda na ihinda rĩrĩa aprophesiire nĩkĩo mathiĩte makaigwo me minor prophet. But he was a prophet like any other. Na mũndũ ũgwĩtwo Haggai aragĩria andũ arĩa maumĩte magathiĩ gũtahwo nĩ Babylonians na magathiĩ bũrũri wa ũgeni. Arĩa matigarire hĩndĩ ya mũthamaki wetagwo Cyrus agĩũka akĩmahe wĩyathi wa gũcoka nĩgetha magake kwao. Na hĩndĩ andũ acio nĩguo macokire magĩcoka bũrũri wao magĩcoka kũrĩa Judah. But the mistake that they did when they went back to their home, makĩremwo nĩ kũiga priorities right. Priorities right. Na nĩngwenda kũmwĩra Kristiano, kwĩna Kristiano maikaraga mũtũrĩre bogothari tondũ matihotaga kũiga priorities right. No nginya ũkamenya haha hanjagia atĩa, haha hathiaga atĩa. Ona kwĩna angĩ mathiaga magaka. Ndĩrathomithagia andũ ngamera atĩrĩrĩ, ndũngĩthi wake mũciĩ waku kũrĩa wĩikaraga ũige ng'ombe mbere. Ndũngĩthi ũige kĩoro mbere. Ndũngĩthi ũige ngũrwe mbere. Are you getting what I'm saying? Priorities iheaga mũndũ akagĩa na plan. Ũkamenya haha nĩho haigagwo itangi. Haha nĩho kĩoro kĩigagwo. Na ũkaiga priorities ciaku ũrĩa kwagĩrĩire. And the problem that we see, na kĩrĩa gĩtũmaga tũkorwo twĩ misplaced, nĩ ũndũ wa kwaga kũiga priorities right. And this is what happened to these people. Tondũ rĩrĩa macokire, magĩcoka bũrũri wao, mathire makĩanjĩrĩria na no ũthome, manjĩrĩirie gũ-concentrate na gwaka nyũmba ciao. Na tondũ mũĩ nyũmba ya Ngai nĩ yatiganĩirio, mwanathiĩ kũndũ kwĩ maganjo. 2019 nĩ ndathire bũrũri wa Greece na bũrũri wa Turkey, kũrĩa makanitha marĩa me thĩinĩ wa Revelation 1:16 marĩ. No makanitha macio mothe nĩ mũĩ gũtirĩ kanitha ona ũmwe ũrũgamĩte. They were all in ruins. Wathiĩ ũkona na yarĩ basilica no walls citigarĩte tondũ gũtirĩ kĩndũ. Koguo ona nĩ kwamerire maganjo, nĩ kwamerire nginya ria tondũ gũtikĩrĩ kanitha wathire na mbere. Naguo mũndũ ũgwĩtwo Haggai, andũ aya macokire itũra rĩao rĩa Judah, ũguo nĩguo mathire magĩkora the foundations, kana foundation of the temple ĩrĩa yanjĩtie nĩ yathiĩte gatiganĩrio. Na nĩkĩo andũ a hĩndĩ ĩrĩa makinyire manjĩrĩirie kwĩbanga, and they give the excuses. Number one, maugaga ta ũrĩa tũrauga ũmũthĩ ũyũ, that kwĩna ũritũ mũnene mũno wa finances. Na nĩ mweke kĩu nĩkĩo kĩrĩra kĩrĩa gĩkwo thĩinĩ wa bũrũri ũkatiguo. Koguo mokire makiuga about the hardship. Makiuga ithuĩ tũtingĩhota gũ-concentrate na gwakĩra Ngai nyũmba, no twanjĩrĩirie na nyũmba citũ. That's why they failed. Tondũ matiaigire their priority right. Because what comes first? It is God. Katiguo. Ngai tũmũigaga mbere, my brother.
I happy to see you. Thank you. Rugama. They don't get I gave you a It's my friend. Naruka make tuli okuo. Na nika igana hende wengi. Thie na mbere na gucietha. Tukayuria hende wengi tuthie mbere. Thank you very much. Kondera kuga atiriri. Kuiga maundu uria magiriire na priorities yao. Andu aya makiaga gwika uguo. Magithie makianjiria gwaka nyumba ciao njega. Na makianjia gucitura na makianjia gucikenera no makiriganirwo Ngai no wekite atia. Wa maheta hinya ucio. Ririkana andu ona magitwarwo, ona makenyitwo, ona magithie bururi wa geni. No Ngai ona athie kou ni athire nao na ni ari hamwe nao. No hindi ria macokire makiriganirwo ni Ngai uyu. And they were very busy doing their own things. Makiaga gutuika kindu twitaga accountable to God. Matiatuikire accountable to God. Na guthomaga thiini wa kindu mafuku maria mandikitwo ni andu aria ogi scholars. Na kunjiraga they started giving excuses. Makauga ni hindi turaumire bururi wa ugeni. Ni hindi turajia kwiyaka. Ni hindi turajia gucetwo micii itu. Ni hindi turajia gucetwo ciana citu. Ni hindi turajia. You can see all those excuses. Koguo we don't have time. Neither finances to rebuild the temple of God. Na demure wa Kristiano. Hederia tukaiga our priorities right. Na nekoiga Ngai bere. Na tutuike accountable before God. Hedia na guo metode itu kaje gwika atia. Ikaje gucenjia. Tone moe ona andũ arĩa mataruta gĩcunjĩ gĩa 10 ona andũ arĩa matahothaga tondũ nĩmamenyerire na mathia makanjia kwĩra Ngai ndũĩ na nĩ ũĩ ndũĩ Ngai wa nĩ ũramenya katiguo twĩkaga ona kwĩna angĩ matũira mamwĩra ndũrĩ wahe cia kũigana nĩgetha ngũhe itigare ngũhe. But let me tell you, we shouldn't have those excuses. No wamba tuĩke na wĩige maũndũ marĩa magĩrĩire na wĩige Ngai mbere. Onengere kiria kiagiriire kuri Ngai na maundu ma mangi mothe urikaga atia. Thomithagia andu ngamera atiri 10% it is the male seed. It is the male seed. Tondu nio itumaga icio 90 ci multiply. Are we together? Ona yo ngigithio muthe wina njogo emwe na wina miera 9 ungiria njogo eyo ri miera ino no icoke ngurekie matumbi. Dikirekia. As simple as that. Ocio niguo horo wa gicunjĩ gĩa 10. Ino ya 10 niyo ecerekithagia. Niyo eturekithagia. Niyo etumaga ici ingĩ multiply. No riu andu aingi ni marĩire mbegu. Turaheanire mbembe kuria Kavete. And I was shocked. And I wiro horo ucio hindi ya mathiko maria twirigite. Mamos muguku. Ngithie ngihoera mbembe icio ciothe iria ciaheanĩtwo nĩ county government through the MCA. No gũgĩkinywo harĩa kĩhingo-inĩ kĩa Ndongoro andũ nĩ mendetie mbembe icio. Arĩa angĩ magĩthi magĩcithambia ndagĩtarĩ mbembe ĩrogetwo mbembe ĩthondeketwo ĩrĩ ya seed nĩgetha ĩthiĩ handũ nĩgetha ĩrute mbembe ingĩ magĩthi magĩthambia na makĩrĩa. Riu acio nĩ mũkuona na magũconwo nĩ ini. Tondũ andũ arĩa angĩ makĩgetha andũ arĩa angĩ makĩrĩa mbembe ona mathire makĩrĩa mbegũ ĩrĩa ĩtarĩ ya. Na nĩ mũĩ ona Ũgĩkũyũ-inĩ mbegũ ndĩrĩ yarĩo. Ona arĩa marĩaga igwa matinia mbegũ nĩ gũcokia macokete nĩgetha ndĩgeke atĩa. Ithuĩ kũrĩa gwitũ na Wawerũ kũrĩa Ngong'u gũkũ no mwĩke ũguo no Ngong'u ndũngĩka ũguo. Ngong'u ũngĩthiĩ warĩa mbũri na makĩria warĩa gĩciri no nginya ũgĩtũre. Rĩu niĩ ndiakĩmenyaga ũrĩa gũthiaga nginya rĩrĩa ndathire kĩu gĩtũragwo nĩgetha na gĩathi gĩikio nyeki-inĩ. Nyeki no ĩhote gũkũra nĩgetha mbũri ithereme na nĩgetha itikae gũkua nĩ kĩangazi. Are we together? Are we together? Na ũguo ũrenda kuga atĩrĩrĩ andũ a Ngai nĩ marĩire mbegũ. Andũ a Ngai nĩ magire gũkorwo me accountable to God. Na nikio murona twina mathina maingi uguo thiini wa mĩciĩ
tondu twarigirwo guthathaurania giki ni kia Ngai na giki ni giakwa nacio niguo thina na ndora marari thiini wa workshop ya ira ni turaragia horo ucio ni wega wi mukristiano wimenye na warikia kwimenya ni ukumenya uria wagirwo ni gwika ni ukumenya guikara position yaku ni ukuhota kumenya giki nikio kia Ngai na giki nikio giakwa na muririkane o mundu rwimbo rwa rwagirwo gukwa rwi thimu itu mweri wa gatandatu kila mtu atauchukua mzigo wake nini na kila mtu atatoa nini habari zake mwenyewe. You be accountable to God. Kwa ihinda rigakinya Ngai akuria ni atia wekire na meciria macio akuheire ni atia wekire na mwiri ucio akuheire ni atia wekire na hinya ucio akuhete ni atia wekire na indo icio akuhete. You be accountable whether you like it or not. Noguo niguo Hagai okire kwira andu aya aikimera inyue muthiete mukaheana excuses na mukauga retirio ihinda. Can you just imagine? They said it. Maugira retirio ihinda ria gwakira Ngai ke nyumba. Nyene njui kwina andu aingi ona gukinyaga harambe ya kanitha ukona matira othe kanitha no ti guku ndio Ngai nyine mukawona thina ucio na wane gwatangathwo harambe kanitha-ini wone muthenya ucio ona athuri aria wona magitarambia ona aria mokaga kanitha tene othe matire tondu kwaro ni roka kuheanwo nyumba-ini ya Ngai. We give excuses. Ona kiria tuheaga Ngai you be accountable for. Atugatiri Friday twari na atumia 600 eko cheerleader wa guku eja twari na leadership ya diocese the top cream ya Mothers Union na ngimera atiriri umuthi ningwenda kuona tu kanitha wi haha uhothagwo atia. Andu acio mahothire mbeca tugika average o mundu ahothire 43 shillings o mundu ahothire 43 shillings. Ona nginya leadership ere hara iguru rire onire muhothi ucio na maundu maria mekite na meciragia ni makuhota kuriha maundu na mbeca icio makirigwo magwika atia. Na hindi yo kanitha wa Kavete wena makiria ma andu atongoria matha the chair, the treasurer and the secretary 600 mahothire 26 minus 2,000 to mubishofu wahothire 1,000 na nie ngihotha 1,000 mathabu mahuthu koguo andu 600 umagayanirie na 24 nacio ni watongoria kanitha acio ni watongoria matha. They are translating to something that we are not accountable to God. Ira niguo kurageririo muno charity to St. Julian murahothire 44 aria marakire kuo because warden agwiciria 1,000 irari kuo nawe ni urahothire 2,000 na ndirahothete 1,000. Kiuria giakwa ni atiriri a Kristiano, does it mean turi athini atia ati ithuĩ tutihotaga kuona what we are supposed to give God? Kai ithuĩ tukinyete ha tutari twapute our priorities right kumenya Ngai aheagwo the best. Ndiga ni moyo uguo morova nikio muonaga atungatĩri thomete maundu maingi muno nikio muonaga makanitha ma Pentecostals they are very clever maharagiria andu a psychologically yote. Ndiga ni moyo uguo riu wanjie kwihariria tondu apostle akirikia kuhunjia riu ni muhothi uguka ajiria guthie muhuko waku ajiria kurana no tire nene Ngai aheagwo the best na psychology yo ni amaingirire na makarehe mbia ona nyu mutigicoke gwika uguo mutikiharagiria andu aya toto no titwa 50 ni tuo tuingi muno thiini wa mihothi itu everywhere ndikana kwa nyugo niguo kuhana no ndenda kuria atiriri andu akwa thiini wa mwathani no gukorwo we also give excuses tondu aya maugire atiriri Ngai ithuĩ reke twambe tuhe time twambe twake mĩciĩ itũ mĩega
tuthomithie ciana citũ wega, twĩhumbe nguo citũ wega, we Ngai ũgũka second. And I can tell you, read from verse 6 all the way to 11 what happened. Ngai augire nĩguo mwauga na niĩ nĩmũkũmenya nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Wa mbere merirwo atĩrĩrĩ, mũrĩhandaga mbegũ nyingĩ no mũkagetha tũnini. Read from verse 6. That is the first curse. Andũ acio makĩrumwo, no marumwo nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ nĩ maremwo nĩ kũiga their priorities right. Makĩrwo atĩrĩrĩ, mũrĩhandaga nyingĩ no mũrĩgethaga tũnini. Na niĩ nĩ njũĩ Akristiano mehaha marĩmaga gũkũ, tũnĩthiaga kũrathima mĩgũnda rĩmwe ũkamĩiguĩra tha. Niĩ na kwĩna mĩgũnda itathiaga ngarathima. Ona rĩrĩa Jane akanjĩta njoke pastor gũkũ, niĩ kwĩna mũgũnda itangĩrathima. Tondũ hena mũgũnda ũtaranindi mahoya, ũranindi thumu. Common sense. Kwĩna mũgũnda ũtaranindi mahoya, ũranindi thumu. Na mwenda kũmenya ũrĩmi biacara, mũrie ndagĩtarĩ John ũrĩa ararĩma kũrĩa. Twĩ hamwe tondũ nĩ twarĩire cia Ngai. Koguo merirwo atĩrĩrĩ, maga kũiga Ngai mbere, mũrĩhandaga nyingĩ no kũgetha mũrĩgethaga kĩ? Tũnini. Mũrĩrĩaga, ta thikĩrĩria gĩkĩ, mũrĩrĩaga mũkarĩa irio. Na nĩ mũĩ kwĩna andũ, niĩ hena mũndũ itakwenda kũgweta, arĩ mũhunjia wakwa, no mũhunjia wakwa angĩarĩire ranji, icio nĩcio ngũrĩa thikũ ici. Mũhunjia cabaci na nĩ ũhoro wa ma, ĩrĩa ya rũgĩo no nginya angĩathira igũrũ akore kĩate kamwĩre kana vanja ya gũthambia rũgĩo nĩ yakwa, na nĩ mũĩ ndĩkĩhĩaga. Acokaga akarĩa, amenya tondũ nĩoĩ ndiendete cabaci, akandaima akauga chiriko ni wacha nikuondolee sahani, aoka ofici akeheria. Agĩkinya igũrũ nĩ aguire cai ũrugwo nĩgetha ahũre irie ndeka atĩa. No thĩna ũrĩa ndakoragwo naguo mũnene mũno nĩ kũrigwo indo ici ararĩa, cabaci ciothe ararĩa irathiĩ kũ? Cabaci ciothe ararĩa irathiĩ kũ? Wamũrora ahana kamũtĩ, ahana kanyamũ gaka. Nginya rĩrĩa mũico ngĩmwĩra ndũthiĩ ũgakĩnyua ndawa ya mĩnyoo nĩgetha no ũkorwo nĩ mĩnyoo ĩkĩrĩaga irio ici. Ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, andũ aya makĩgekwo, andũ aya makĩrumwo, andũ aya makĩrwo mũrĩhandaga nyingĩ mũkagetha tũnini, andũ aya makĩrwo mũrĩrĩaga no mũtirĩhũnaga. Can you just imagine? Ũrĩte gĩthani kĩu gĩothe ta rĩu kĩrĩa ũkũrĩa ũmũthĩ, tondũ nĩ ũgũkĩrĩa ũmũthĩ, tondũ nĩ mũthenya wa Jane wa kũritaya, na parish ĩno ĩkĩrĩ ndongu nĩ ĩrugĩte irio. Nĩ mũrona kĩrumi ĩtikĩrana mũno kĩu atĩ mũrĩrĩaga na mũtirĩkaga atĩa, mũtirĩhũnaga. Ũndũ ũrĩa ũngĩ makĩrwo atĩrĩrĩ, mũrĩkĩraga nguo, mũrĩkĩraga nguo ona iria mũrauga nĩ ciahetwo rũgathano nĩ iroka, no bado no mũrĩiguaga kĩ? Heho. No ũndũ ũrĩa wakĩrĩ mũritũ mũno rĩrĩa ngũthiaga thururĩ nĩ ũũ, atĩ andũ aya marĩrutaga wĩra magathũkũma na hinya, magekĩra mbia ciao mĩhuko, no mĩhuko yakahana ta ĩna marima. And this is what happening to many. Tarorai andũ aingĩ marutaga mawĩra, tarorai andũ angĩ marutaga biacara, matikomaga ũtukũ na mũthenya, but umithio wa wĩha tondũ no gũkorwo in one way or the other nĩ twagire gwĩka ũrĩa Ngai endaga, tũkĩaga gũtuĩka accountable kũrĩ Ngai, na ithuĩ tũtũraga na mathĩna. Njĩrĩgĩte gũthiĩ mũciĩ, ngĩthiĩ ngĩkora tũkũra kwĩ mĩgũnda mĩnene. Mũndũ mwakĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ njĩra ĩrĩkũ tũngĩhũthĩra tũrũngeretie ciothe? Nĩndakĩgerire gũkĩmũteithia akĩnjũria nĩ atĩa tũngĩka, tondũ mũgũnda gwakwa ihe igeretie gũtega huko nĩ iremete. Na nĩ ũhoro wa ma, mbembe ciothe na nĩguo cienjaga ciothe ũrakora ciremete ũguo. Ngĩmũhe solution igĩrĩ, tondũ no nginya ingĩakĩmũteithirie. Kĩnjũria rĩu nĩ atĩa tũngĩka? Ngĩmũhe niĩ njiguaga atĩrĩrĩ, ndiamenyete atĩ ũngĩthiĩ wĩkĩre ũhumbũrie irima rĩa huko, wĩkĩre mai ma ngũrwe,
huko no gũthithiaga. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, try that option. That is option number 1. Number 2, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, no kwahota gũkorwo huko ici ti cia kawaida. Ici nĩ Ngai ũrehete ici. No korwo nĩ Ngai ũrehete, ona wekĩra mai ma ngũrwe, ona warehe ihe itege, ici tingĩthira. Thiĩ ũkaruta gĩcunjĩ gĩa 10 wona maũndũ macenjia. Ndiũĩ, no gũkorwo hihi kũmoca gwaku, no gũkorwo hihi gũthĩna gwaku, no gũkorwo hihi situation yothe thĩinĩ waku, ũtũraga ũrĩraga, gũtirĩ hĩndĩ gwaku kwagĩraga, no ũkorwo nĩ wagire kũiga priority right. No ũndũ ũmwe kũngenagia nĩ atĩrĩrĩ, if you read from verse 12, andũ aya makĩigua mũgambo wa ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Hagai. Nake Ngai rĩrĩa metĩkĩrire, makiuga nĩ makũgarũrũka, makiuga nĩ magũtwarana na Ngai, makiuga nĩ makũombĩ kiugo kĩa Ngai, maũndũ magĩcenjia. Ngai akĩmera atĩrĩrĩ, nĩ ngũtwarana hamwe na inyuĩ, ona nĩ ngũmũrathima. Can you just imagine? Go and read it and you see it. It is very sweet. Endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani. That's what Jane has been doing. Jane akoretwo amahunjĩirie mĩaka ĩyo yothe, akĩmwĩra andũ amwe muto, akĩmwĩra andũ a Kabete, akĩmwĩra andũ a diocese, a time has come to put priorities right. Tungatĩrai Ngai, endai Ngai, hei Ngai, na inyuĩ muona ũrĩa Ngai akũmwĩka. Nĩ atungatĩri ndĩna thĩna, na ndĩreririe andũ aya tũmũngĩũria, na kabica kau mũkone wega, mũkahũra na mũkarute wega, atĩ Ezekiel aranjĩirie kũhunjia just the other day. Ndagĩtarĩ ũhana oro ũguo, ũthomete oro ũguo, aĩria ndini, amenja, aya marĩ okuo. No mũthĩ ũyũ mũtingĩrona Ezekiel. No andũ ũramakiria nĩ kuona andũ arĩa mathiaga kwa Ezekiel. Andũ acio matirĩ ngari, ona matirĩ maithikiri, maicaga matatũ ĩkamatwara nginya kwa Ezekiel kanitha-inĩ. No andũ acio magathi no thĩni wao, na tondũ nĩ mamĩkirwo makĩbrainwashwo gũkũ, mona Ezekiel makona Ngai, makaruta kĩrĩa gĩothe menakĩo. Ndĩmũũrie atĩrĩrĩ, akristiano amwe muto na acidikona rĩno, inyuĩ mũtangĩkĩaranĩra na andũ arĩa mathiaga kwa Ezekiel, ndonire tũmũndũ tũhunyũku, tũmũndũ tũthĩnĩku, tũmũndũ tũhotu, ndĩhana ta inyuĩ mũrarura gũkũ kũrura. No andũ acio nĩo matũragia Ezekiel. Nĩ mũronire akaunti ciake ciothe ciatũranirwo. Ezekiel is among the richest pastors in Kenya. Na ndikandi mũreoneire mũrona mararehirwo marĩ atano. Na ithuĩ gakanitha gaka gaikarĩte mĩaka 400 gaka. Ona akibishop wanyu kama bishop wanyu no mũndangĩapia. It's shocking. It's shocking. Arĩa angĩ ithuĩ twĩna mũndũ witũ na Simon wa menjũra nĩoĩ tutikwanĩrĩra mũno. Atigire kanitha wake ũgĩakwo. Etigwo Simon. Agĩthiĩ akĩendia mũgũnda handũ. Agĩũka akĩoya indo ciake ciothe. Agĩthiĩ Malindi. Akĩgũra kwa mũndũ ũgwĩtwo Mackenzie. Tũrĩa tuothe endetie mũgũnda. Agĩtiga family yake ha Kĩng'ero. Agĩthiĩ kũ? Onake nĩ arĩirwo kana arĩ o muoyo? Athire tene. Nĩaumĩririe. Akĩnengera mũndũ ũgwĩtwo Mackenzie kĩrĩa amũneaga. Na Mackenzie kandi kũmũraga amũragire na tarimbo, ndũĩ maragũthagwo magakua. Arĩa angĩ marathecagwo cindano makerigwo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, na nĩ inyuĩ mũthiĩte kũu. Haha kwĩna akristiano matũmagĩra mapasta online mbeca. Haha agoka akahunjĩrio nĩ wa irimũ, akaheo gĩathĩ nĩ wa irimũ, agathikĩrwo andũ ao makuo nĩ wa irimũ, akanyitithania mohiki nĩ wa irimũ, no mũhothi wake ũthiaga nja. No ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Jane atũrĩte arutĩte. Akĩmwĩra cokererai Ngai, endai Ngai. Na nĩkĩo andũ aya merirwo mwĩciriai mũno,
Think about your ways. Mwecirie horo wa mithiire yanyu. Mwecirie horo wa mwikiro wa maundu manyu. Tondu ni muthiete mukorano na Ngai. Nikiona ya Kristiano ingi matura na heho ona kuri urugari. Atura na kijaketi kia nduthi. Na mundu wa nduthi agikiraga kiria kijaketi nigetha akinya kanitha akaruta. Na kuna Kristiano matuire na kigoti kijaketi kanitha-ini. Ona murogo karigwo uyu ni mundu wa nduthi kana ni mundu wa ki. Tondu mundu ucio arahana araria no ndarahona. Mundu ucio arathukuma no itiranyita moko. Tondu hena kirumi gia kiriatia. It is the high time God is calling us to be accountable to him. Wewe uria gutungata Ngai waku atia. No kumutungata naki. Na Ngai ndemwire ya Kristiano atungatagwo na the best. Na ngwiciria Jenny. Iyo niyo message ira ramuturiirie guku. Kurutaga ngatho guka gucokeria Ngai ngatho ni undu wa maundu make. Guka kuruta gicunje gia 10 nigetha icio ingi nacio iciarithio nigetha wona umithio. Guka kuruta mihathi yaku yendera utaringireirio. Kakanitha kiona miaka 400 na no guthinika karathinika. Gaturago hari o tore gwatarie kiambiriria twari na thina. No ria gutarie riu turi ona thina. Maundu ni maingi muno. Ono aria tugatura tene na tene tugutura na thina na mukarikia mukauga amen. This is the time of reprogramming ourselves. This is the time of reprogramming our thinking and our doings. Nigetha Ngai atuonekanire na nigetha Ngai aturathime. Kwa gukorwo Ngai nikio ahuthirire thimu icio tuhete. Twajitira mecii gwitu twirore, tuige environment wega, coka tutuike andu accountable kuri Ngai. Umuthi Ngai angikuria ri, nikio mureheire. Nikio murutire. Andu aya makiaririo, magitiga maundu maria mothe mekaga, makioya ngoro ciao na meciria mao ingenagia muno. Makirwo abatai kirima-ini, abatai kirima-ini, muganduire miti nigetha muke mundungatire. Literally, matiragwo magatue miti, meragwo macokerere Ngai na indo ciao mamutungatire. With faithfulness, with all honesty, nigetha nake Ngai eke atia amarathime. Tara mundu ucio ngimuria atiriri, ona kumurogo ni ukuona kana ni murathime. Andu ko nindi kumuria. Murora tu wona kana mundu murathime. Mundu tare murathime ndu ndarigaga. Na mu murathime ndu ndarigaga. Ngai atuiguire tha andu a Ngai. To put our priorities right. Tumenye ni ata twagirwo gwika mbere. Na twaiga Ngai mbere. Maundu maitu tumaige makere na magatatu. Ngai agoka aturathimite katiguo. Na aturathima. Hena muinu wari borainire. Arathimetwo ni Ngai andu moranagie aganenie. Agatinie. Ririkana Layreader hindi aturagia uhoro wa the glory of God. Tarikanai uria ndamwirire. Mundu wina riri wa Ngai ndarigaga. Ona mundu wa Ngai akuite akoragwo na riri mochari. Nena thayo muingi muno. Na mungirora andu ingi nginya kanitha-ini. Ona korwo kurugo ndangihota kurugo ni ta meririe ta rimbo. Koguo athie kuruga ni kumutema. Tondu gutire gikeno. Gutire gikeno. Aria angi maturaga mathitite kanitha-ini ta mameririe ciembu na ciura. Niko kwagire no gukorwo kwina gikeno. What we are accountable to God, God will bless you. No rikaraga ta mundu murathime. Hallelujah, ni ureheirwo umuthi kuma ibuku-ini ria Ngai. Hallelujah, ati urore Jesu tu ni undu wa gutorera kiugo kia Ngai na njira nene. Riu challenge kuri ithui, we reconsider our ways and put our priorities
Right. Rĩu tũheo rwĩmbo nĩ kwaya nĩgetha tũheane iheo citũ ona tũkĩheanaga tũgĩciragia ũhoro wa kiugo kĩu twareherwo kĩrĩa tũkũhe Ngai. Do we give God the best? Let's practice today. Amen. Tũrũgame na igũrũ tũheo rwĩmbo nĩ kwaya nĩgetha twĩke ũguo na Ngai nĩegũtũrathima. Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũthegera nawe. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũthegera nawe. Nĩegũtũhe kĩrĩa gĩothe twamuoya, twamũthegera
Ngai mwene hinya wothe nĩ tũkwenda kũinamia moithio maitũ o rĩngĩ Ngai tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũguo watwarĩria na njĩra nene mũno Ngai. Thank you Mwathani, nĩ tũgũcokeria ngatho tondũ nĩwe watũmbire na indo ciothe Ngai iria ũtũhete ciumanaga na kũrĩ we Mwathani. Tũrekere Ngai Ithe witũ wa igũrũ kũrĩa tũngĩkorwo Mwathani priorities itũ nĩ ciahĩtanire, na nĩguo Mwathani Ngai tũkĩanjĩrĩria Mwathani mweri ũyũ wa June, ũguo Mwathani ũratũririkania ũkĩhũthĩra prophet Mwathani ũtũteithie gũcenjia priorities itũ. Nĩ tũgũcokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wa indo ici ciaheanwo mũthenya wa ũmũthĩ, na makĩria tũgĩcelebrate ũtungata wa nyina wa Cikũ Layreader Jane na family yake Mwathani. Twahoya Mwathani Ngai Ithe witũ wa igũrũ ũrathime mũhothi ũyũ Ngai, ona magetha maya marutwo Mwathani nĩ ũndũ wa ngumo na ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku Mwathani, na nĩguo maũndũ marĩa mothe tũrĩkaga kinya rĩrĩa tũkahurũka Mwathani tũgocithagie rĩĩtwa rĩaku Mwathani Ngai. Twahoya mwĩtĩ twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Ora irathimo kĩmwe gwa kĩmwe wone ũrĩa Ngai agwĩkĩte, tara ciothe kĩmwe gwa kĩmwe nĩũkũgegio nĩ ũrĩa Ngai agwĩkĩte. So thank you very much. Tuikare thĩ tũgũthiĩ na ihenya mũno mũngĩrora thaa citũ within 30 minutes nĩgetha andũ arĩa mararia ti aingĩ, na nĩkĩo Layreader tũtinamũhetwo nĩ mũndũ twĩkaga rĩrĩa mũrĩũka okorwo nĩ achidiko na rĩmũgĩũka na kĩheo kĩanyu hau nĩho mũrĩinĩ right guo, nĩgetha tũtiga gũtira tũkĩhũthĩra mathaa maingĩ. Koguo ihinda-inĩ rĩrĩ mũngĩthiĩ harĩa speech-inĩ twĩna andũ atatũ. Wa mbere nĩ family, wa kerĩ nĩ achidikonarĩ, na koguo hĩndĩ ĩyo rĩrĩa tũrĩmwĩta nĩho mũrĩina, nĩho mũkuua kiugo kĩanyu na mũneana kĩheo kĩanyu, tũtigũcoka hau. Diocese nao rĩrĩa tũrĩtana ũrĩa ũrũgamĩrĩire diocese wa Njenga, hau nĩho ũrĩũkĩra ũthome marũa ma mũbishofu na ũheane kĩheo kĩrĩa kiumĩte thĩinĩ wa diocese. So ihinda-inĩ rĩrĩ tũkwenda gwĩtaĩria Dean Paul, na Paul woka ũrĩkie maũndũ maku nĩ njũrĩkagia na ihenya tigũcoka hau. Thank you mũno. Niĩ njĩtagwo Paul Kuria, ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Kristo nĩ tondũ wa kũhonokia. Gwitũ nĩ kũrĩa Gathiga, na kũu nĩkuo tũkiumĩte na nyina wa Cikũ, agĩcoka twoima kũrĩa Gathiga agĩcoka akĩhika gwitũ, tondũ gũkũ nĩkuo kwa mbarĩ ya Wathigo, na niĩ nĩ niĩ Kinyanjui wa Wathigo, na kĩhikio nĩ Gacũhĩ. Gacũhĩ agĩrĩirwo nĩ kũnjĩta baba, na koguo nĩ tũkwenda kũgatha Mwathani ithuĩ arĩa tũkĩrĩ a mbarĩ ya Wathigo, nĩ tondũ wa ũrĩa tuonete ũtungata wa nyina wa Cikũ agĩtungata ta Layreader. Ithuĩ arĩa tũrĩ a nyũmba ĩno, ũmwe nĩ mũtungatĩri wa Inaina, nake anjĩtaga mama, na niĩ na Jane, na tũngĩretirio mũndũ wa gũthiĩ kwaria tũtiragĩteng'agĩra mũno ithuĩ tondũ tũkĩrĩ atungatĩri, no mũndũ ũrĩa ũrathiaga mbere na agakinya mbere itũ nĩ Jane. Na rĩu ũtungata wake ithuĩ nyũmba itũ nĩ tuonete, na nĩ tũĩ atĩ ona rĩu arĩa matigwo wĩra-inĩ, ona Layreaders, ona ithuĩ atungatĩri, nĩ tuona atĩ no mũhaka twĩharĩrie wega mũno na nĩgetha tũrĩkie wega. Na ndĩraririkanaga ũhoro wa mũndũ wainire rwĩmbo na akiuga, tondũ wa andũ arĩa
marutaga wega wero wa gati ni megeagera ngumo njega nehokeku wĩtĩkio-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũnene wa ndungata ĩno ya Ngai witũ tũgĩcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũrĩkia wega tondũ andũ arĩa marutaga wega wĩra ũyũ wa ũtungati nĩ megĩagĩra ngumo njega nehokeku wĩtĩkio-inĩ bari ya wathigo twĩna ngatho nĩ ũndũ wa gũtũiga mbere na wĩra wa Ngai ũkoneka nawe ũkarĩkia wega tũtirĩ na nganja Ngai witũ nĩkũmũrathima inyuothe Jeni na andũ a nyũmba yaku Ngai witũ amwĩke wega rĩrĩa mũkumagara na mũciĩ na rĩrĩa mũgũcoka Ngai witũ amũgĩage mbere na mũrathima barĩa wathigo kana nyũmba twĩna Ngai nĩ tondũ wa ithe wa Cikũ wa nyina wa Cikũ na ithe wa Cikũ kũrĩkia wega na Ngai witũ agĩtũrathime nĩ tũkũheana kĩheo gitũ na nĩ tũratindĩkĩtwo nĩ arata arĩa tũrocemanagia nao na koguo nĩ ngwĩta mũtungatĩri wa kava na nĩgetha ũke na arĩa tũrarĩ nao thĩinĩ wa mũcemanio ũcio kana arĩa marokĩte nĩgetha matũteithĩrĩrie na captain ũrarĩ aratũtongoragia mena mũtungatĩri wa kava na bwana commissioner tũthiĩ hau hangĩ nĩgetha tũhe archdeacon athiĩ hau hangĩ. Thank you very much. Kamiti acio angĩ ukai Msamaria family na ciana cia ithe wa Cikũ tukĩũria rĩu Jane na mũthuri waku mũke haha na mũtiũtira mũgĩikara thĩ andũ makĩamũkĩra ũtonga mũrũgamange nĩgetha tũthiĩ ũtonga mũramũkĩra ũguo mũrũgame mũnengerwo na andũ acio angĩ noguo tũgwĩka na tũiguithanio ũũ kanitha nĩ mũranjigua Bwana asifiwe andũ makĩrĩa irio mũndũ ũkwenda kũhagi mũndũ hĩndĩ ĩyo nĩguo kũhagi mũndũ ũgwĩtwo Jane no ithuĩ archdeacon arĩ ĩno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marahenekire rĩu andũ matigeithanagia na kũhagani nĩ mwĩ ndahingire ũhoro ũcio koguo mũtikae kwenda tũcoke kũu koguo please mũgoka mũkaheana kĩheo ũhoro wa kũgeithania na maũndũ macio mangĩ tũkĩrĩa. Thank you. nĩ ũndũ wa wendo mũnene Jane na mũthuri wake nĩ manjũririe njikarĩre gĩtĩ nĩgetha tũcemanie ta family na nĩgetha
muthenya uyu wa umuthi ukinye hari ukinyite, and ni undu wa gitio kiu ni tukwenda gwika kaundu kanini tu ga gukwira ni wikite wega, ugakenia family, ugakenia rata, ugakenia itura, na ni turahaririirie mbica imwe ya gukuririkanagia muthenya wa umuthi. Gwiciria ungimiamukira ni kunengerwo ni faith, ucoke umioe nigetha andu mone niki, tondu tutikwenda gukuhe kindu kihithe. Praise be to God. Thank you. Gwiciria he mundu uria wigite hakuhi nigetha gakunyitira indo, na gatagati-ini kau turi ona kanyamu kanini turageta kanini ni tondu tutingihota kuriha wira uria urutaga gwitu mucii, wira uria urutite itura, no ni tukwenda guku appreciate. Na kuoguo Jane, muthuri waku witikire ku receive wendo ucio wa gukuririkania utungata ucio, na to utungata wa kanitha ona wa mucii. Asante. Thank you so much. Aria mena box mugirehe haha hakuhi nigetha tutigacoke ho ringi ni wega, na mundu uria guikara hakuhi ungikorwo ni ukwenda gati ni sawa sawa. Asante. Mwarikia? Twarikia. Sawa sawa. Thank you very much Area Deans mutongoretie oro cio na tungatiri na uhoro cio no agora muno. No acario gati haha nigetha box ha tafadhali. Thank you Maina. Andu aria thiini wa speeches mandikitwo ni Archdeaconry, na riu haha niho tugwita mundu ugwitwa Amos na timu yaku muina rwimbo rwanyu uge urora uga tutigucoka na thutha. Sawa sawa? Yes. Hemwagi karathi. Jenny, kautare dotongo uyu man. Okay, thank you so much. Ningũcokera rĩtwa rĩngĩ nĩ Amos, na ndĩna ngatho kũrĩ Ngai nĩ tondũ nĩ niĩ ngoretwo ndĩ chairman wa Layreaders thĩinĩ wa Kabete Archdeaconry, na reke njuge thank you Layreaders nĩ tondũ wa kũhe wĩra ũcio, na nĩnjoketie ngatho Jane nĩ tondũ wa harĩa tũtwaranĩte nawe. You have been so supportive to my chairmanship. Na riu koguo ithuĩ tutiri ciugo nyingĩ tũgũkwĩra, but we will miss you dearly. Especially you are very conscious na hĩndĩ twĩna mĩcemanio na fellowship. You have never kwaga thĩinĩ wa retirement cia andũ arĩa angĩ, and that is why we have come in numbers so that we can tũgũkundie tũmaĩ tondũ nawe nĩ ũkundĩtie kĩ arĩa angĩ. We will miss you dearly. Ona nĩ ũguo noguo ndĩroragia kana nĩ akinyĩtie mĩaka, tondũ ndĩreciragia nĩ ndĩrarita mbere nake oe gĩtĩ kĩa chairman, no rĩu mahinda nĩmo makinyaga. Na rĩu koguo thank you so much. Niĩ personally ngũkũmiss mũno. Maita maingĩ ndĩramũragia ona mbura yurĩte ũguo yurĩte, ona ndangĩongerereka inchi ona ĩmwe kũraiha, na wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ this lady thĩinĩ witũ kũtũ-motivate na gwĩka maũndũ na njĩra yagĩrĩire. You have really touched our hearts. Na rĩu koguo ithuĩ tũgũkũwish well thĩinĩ wa kũhurũka gwaku, na tondũ ti kũhurũka wahurũka, rĩu nĩ ũkũrekererio nigetha mũthenya ũmwe ũgoka ũgaikarania na ithuĩ kĩvĩcĩkũ, mahinda macio mangĩ ũgathiĩ harĩa hangĩ ũgatũhunjĩria ũguo hunjagia mwemuto, nĩ tondũ ti kũnoga wanoga, na rĩu ti kũnoga ũnogete, nĩ gũtuĩka watuĩka revitalized. Now your spirit and heart has been given a new driving power nigetha ũhote gwĩka maũndũ macio mangĩ. Koguo andũ aya matanoka kwĩhĩriai nigetha tũneane indo icaha. Nĩ ũkoretwo wĩ so faithful, na thĩinĩ wa bahasha ĩno ĩna indo ciaku ciothe, ciothe cia welfare, na hamwe na welfare ithuĩ nĩ tũrĩ scheme ya andũ
aya nĩ twĩigagĩra kamũthithũ hĩndĩ ĩrĩa watua kũritaya indo ciaku ciothe ũgeka atĩa ũgacokerio nĩgetha ũgathiĩ kũhota gwĩka maũndũ na dada nĩ akoretwo so faithful rĩu koguo na ithuĩ leaders ũrĩa ũroiga atĩ nĩ kũraihu mũno wa Charo atĩ rĩu tuongerere nĩgetha tũ-emulate mũndũ ũrĩkũ mũndũ ũyũ haha hena bahasa njega mũno ya retirement yake na kĩndũ gĩgwĩtwo welfare to not welfare na rĩu koguo nĩ gũka mũngĩroka nĩgetha tũneane twĩ hamwe ndige gũkeneana the wiki Simon rĩu ũkai nĩgetha tũine nĩgetha tũrĩkie koguo thank you so much, God bless you mightily na Ngai akũrĩhe kĩndũ na kĩngĩ nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũtungatĩte Ngai ũgatungata kanitha na ũgatungata archdiaconry. Leaders na maumĩte ja archdiaconry ũkaitũire haha Jane tondũ ndigũcoka ho rĩngĩ anĩngũtũmĩtwo nĩ mũtungatĩri wakwa area dean koguo this one nĩ ya area dean wa mũkĩre na njoke na ningo nengere bahasa yakwa tena nyina wa Jerry na Layreader ciangĩ noguo megwĩka atĩ archdiaconry kana no ngũneanĩra cia parishes bado okay bado okay thank you so much. Layreaders yothe ona maumĩte ja ya Kabete ũkaitũine rwĩmbo ona arĩa consultants ona geni okay nĩgetha tũine rwĩmbo twĩ hamwe rũrĩa rwĩ page-inĩ itũ nĩguo tũkũina. Ninyonete ũhurũko itarĩ ndona na gĩkeno thĩna tangĩona kuma ndeana ngoro ona mwĩrĩ ũrĩ mwakanĩro ũyũ wakwa ĩwa magegania Ngai ũcio mũnene nĩakumagio nĩ araika hamwe na ngerafi ũmũtuĩrĩru Ngai ũcio we wa magegania tarara ciakwa ũciga
Thank you very much. Thank you very much. That is Archdeaconry. Energy ni parish. Energy ni parish. Nacio nĩ ndĩrĩria nao. Koguo oro hau tondũ Archdeaconry nĩ yoka, rĩu twĩte Archdeaconry Council. Mũndũ gwĩtwo Charity Oka. Na andũ arĩa othe rĩu kuma parish citũ ciothe. Na nĩ nyandĩkagĩrwo mũndũ gwĩtwo Jennifer ũnyandĩkĩre tondũ nĩ ũrĩa twĩkaga. Okay, sawa. Okay, koguo twandĩkĩrwo tũithuĩ Archdeaconry na no nginya cihingie. Ũngĩaga kũhingia no ũthamire gũkũ. Tũkwanjia na Archdeaconry Council. Andũ arĩa marĩ members a Archdeaconry Council kai. Archdeaconry Council kai. Nyitai haha. So that is from Archdeaconry Council. Thank you very much. Tũnĩrutĩte wĩra mwega. Thank you. God bless you. God bless you. Thank you very much. Rĩu twauma hau tũkwanjĩrĩria na dina rĩrĩa ĩkũrĩa mũico. Twanjĩrie mwena ũrĩa. Kana ũthondekete atĩa? Okay. Twanjĩrie na ndũrarua dinarĩ. Ndũrarua dinarĩ kũringana na ũrĩa treasurer athondekete. Ndũrarua dinarĩ twanjĩrie na Shura. St. Stephen Shura. Shura kai. Na ũkũ ithuĩ tũneanaga ceki. Na no nginya ĩkorwo current. Kwanza naandĩkĩtwo ũmũthĩ. That is Shura. Makofi, thank you very much. Twauma Shura tũke ndũrarua kai. Ndũrarua parish kai. Neana icaki yanyu. No kwa mũndũ na kĩheo gĩake personal agaikĩrio ro hau. So thank you very much. Twauma hau tũthiĩ Kĩng'ero. Look, Kĩng'ero. Nĩ njihũru ndona. Thank you very much and current. Thank you very much. Thank you very much. Twauma hau tũthiĩ St. John's. St. Dogoro kai. Thank you very much, St. John's Dogoro. Twauma hau tũthiĩ St. Paul's Mother Church Kabete. St. Paul's. Andũ a St. Paul's haiya. Na nyone kanisa inĩte. Na nĩ njega na nĩ njihũru thengio. Haya. St. Paul's mũtithie mũnene. So thank you very much. We are done with that dinner. Rĩu tũthiĩ the second one is Kanyarĩrĩ. Twanjie na Gatuanabu. Gatuanabu kai. Makofi. Thank you very much. Thank you very much. Twauma Gatuanabu tũthiĩ Kahuho. Is it? Kahuho parish. Haya. Kenya ndĩkĩre nĩgetha ngiuma gũkũ ĩyo nĩ mbara. Haya. Twauma tũthiĩ kũ? Tũthiĩ Rokovi. Acio angĩ nĩ amokage. Gatara nĩ hau. Nĩ njihũru. Gatara. Tũthiĩ Ngure. Ĩyo nĩ Gatara Ngure. Na citũ no nginya ikagera ha ikoneka. Rĩmwe tũrarora. Exactly. Haya, that is Ngure. Thank you very much. Twauma hau tũthiĩ Kanyarĩ St. Joseph. Ithuĩ marerida maitũ matonga. Haya. Twauma acio nĩ Kanyarĩrĩ itself. Thank you very much. Acio nĩ twanina. Rokovire moka etiguo. Okay, tũthiĩ Kĩvĩcĩkũ. That is nĩ Rokovi ndũkĩte.
Oh, Mudhure, sorry, Mudhure ndiokite, Mudhure, yeah. Mudhure. Katuone. Thank you. Haya. Thank you very much. Iyo nĩ twarĩkia dina rĩa kanyarĩrĩ. Kĩbĩcĩkũ. Rĩu kĩbĩcĩkũ moke na andũ metagwo kĩahuria. Tondũ the host acio marutagĩra thĩinĩ wa parish. Nĩ ũhoro wa ma 28. Okay, andũ magwĩtwo kĩahuria. Na arĩa mena personal maikĩrie ro hau. So we are done. Thank you very much. Thank you Ndona. Maũndũ mothe nĩ mega. Hau tũthiĩ dinarĩ itũ ya kana. That is Gathiga dinarĩ. Twanjie na kĩhingo. St. Andrews kĩhingo. Ona Njoroge ndanoka ndĩ Layreader. Tathi ũmũrie kana we ndakaritaya. Na rũciũ cekio. Tũthiĩ Kĩinĩkĩ. Kĩinĩkĩ parish. Okay. Thank you very much. Signature. Aneji Horu, thank you. Gathiga rĩu. St. Stephen Gathiga. St. Stephen Gathiga. Icio andũ marigwo ceki icio ciothe njeni ya gũtwara kũ. Noguo atungatĩte. Thank you very much. So teni sana. Waje Ajeria nigetha uthome marũa ma mũbishofu ucoke ũrehe iheo cia diocese. Thank you. Deacon. Yes. Amwe na area deans na atungatĩri, fellow Layreaders na all the congregants. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Wambui wa Njenga na Jesu nĩ mwathani. Njũkĩte gũkũ on behalf of the diocese and also the diocese chairman nigetha thome marũa ma mũbishofu na niĩ ndungataga kũrĩa ndĩ chairperson wa Layreaders kũrĩa Sigona, na nĩ ngũthoma marũa na heane kĩheo kĩa diocese. Dear Layreader Jane, congratulations on your retirement. Receive greetings in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. On behalf of the entire Diocese of Mount Kenya South and on my own behalf, I take this opportunity to congratulate you on this day of your retirement as a Layreader. We are thankful to God for the faithful service you have rendered to His church since your commissioning to the office of a Layreader. The positive impact you have made will continue to be felt by many generations to come, not only here at St. John's Mwimuto Parish, but indeed in the entire Diocese of Mount Kenya South and beyond. Our gratitude goes to your beloved husband, Joseph Gashohe Bogua, children and the grandchildren for the moral support they have accorded you over the years, without which it would have been very difficult for you to serve so faithfully. However, I wish to remind you, Jane, that in the ministry of the Lord, retirement does not really happen. Instead, you are just being elevated to the level of a consultant. You will therefore find yourself called upon from time to time to assist in the work of the Lord in one way or another.
We trust that whenever you will be called upon, you will rise to the occasion with gladness. With God's blessings and abundant grace, yours sincerely, Right Reverend Canon Charles M. Muturi, the 6th Mount Kenya South. Congratulations. Kia Diocese. Wow, thank you very much. Ithuĩ tuthiaga na ihenya. Rĩu tũrenda gwĩta mũtungatĩri Jane. Tũtugire tũrigie na parish. Tondũ Jane gũkũ nĩkuo akoretwo, katiguo. Gũkũ nĩkuo akoretwo. Koguo rĩu nĩgetha. Yes. Ciothe. Twĩna kĩngĩ from the diocese or the archdeaconry chairpersons arĩa mekuo moke tũheane kĩheo gĩkĩ. Gĩkĩ nĩ kĩa kuma all the archdeaconries, the 14 of them. Na ngwĩcia ma chairpersons twĩ gũkũ. So thank you very much. Rĩu twĩte mũtungatĩri Jane. No gwĩta andũ othe nginya arata marĩ ũkĩra, you know, just come. Nĩgetha wĩkange tũrĩkie. Tũgũthiĩ narua na koguo ngũria PCC moke haha na thĩinĩ wa PCC ĩyo noho hena chairmans all the other departments mokire ho mebangĩte na indo ciao na ona noho ũrĩa ũkũrũgamĩrĩra senior citizen. Twarĩkia kũyana nĩho senior citizen mũkũina tondũ nĩ mũkoretwo nĩ mũrandirikania mũno ũhoro wa rwĩmbo, nĩ mũgũtũrũgamĩrĩra kũina rwĩmbo na noho ona mũrata wakwa ũrĩa wa gwakwa nyũmba mũciĩ noho egũkĩra na noho tũgwĩtĩra MCA witũ, koguo acio othe ndagweta tũkei haha nĩgetha twĩke na ihenya biũ. Tũke haha. Mũrĩega, nĩ niĩ church warden na nĩ wega njarie ona korwo gũgũtuĩkĩte ugĩte tũtikwaria, no nĩ wega tondũ nĩ gũkũ nĩkuo gwitũ, nĩ wega twarie na aya nĩ atongoria kanitha ũyũ. Ngwenda gũkũgweta ciugo nyinyi tondũ rũciũ rũu rũngĩ ndikwaritaithia Jeni, na nĩ wega nĩ ndĩ gĩtĩo kĩa mwanya mũno na mũtungati na Layreader Jane tondũ baba wao Mr. James Mathu niwe waheire rĩtwa DK in 1972 tondũ arĩ mwarimũ wakwa wa primary. Rĩu ndona Jeni ndirikana mwarimũ Mathu. Archdeacon ngwĩciria nĩ waigua genesis ya kũrĩa rĩtwa DK rĩoimire, na no hĩtie mũno ingĩaga kũ acknowledge atungatĩri acio me haha mbere tondũ niĩ ta niĩ DK ndiũĩ nĩ kũ mũtungatĩri wa kaba nyonire tondũ nĩwe mena njagĩ manjĩtire makĩndehe gũkũ kanitha. Kuma hau mũtungatĩri Gaciĩ akĩndwarithia, Major akĩndwarithia. Rĩu niĩ my presence here da introducerwo nĩ mũtungatĩri wa kaba, na no wega tondũ ta ira tũratindire kĩrathi, nĩ wega kũgwetaga rigacĩci cia tungatĩri. Mũtungatĩri wa kaba agarũranirie itũra rĩrĩ rĩkĩanjia kũgĩa na degree almost like every home. Ĩyo nĩ rigacĩ ĩrĩa wa kaba atigire. Mũngĩririkana mũtungatĩri Gaciĩ atũbundithirie ihiga igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ. Kũndũ gũkũ gwakagwo nyũmba cia mahiga courtesy of mchungaji Gaciĩ. Impact ya Gaciĩ
impact ya gaciĩ ona ũmũthĩ ũyũ ĩrĩ oho. Tũthiĩte kumagaria o rather tũkĩte kũrehe kũritaithia Jenny, no niĩ ndirenda kũhũthĩra kiugo kĩrĩa kĩhũthagĩrwo I, retiring. Ndirenda yake ĩkorwo ĩ. So she simply needs to put in new tires, tondũ nĩngenire mũno rĩrĩa Archdeacon oigire Jenny ndarĩ kũndũ arathiĩ. Na mũtungatĩri Jenny nake noguo aroigĩte. Koguo Jenny no ũmũthĩ tu officially tũrakugĩra ũhoro, ũmenye rũciũ noke, kana tũkũhe wiki ta 2 ũthiĩ honeymoon just for a week or 2 ũcoke wanjie wĩra. Kĩheo kĩa PCC kĩ haha. Kĩheo kĩu nĩ gĩa PCC. Thank you so much. Gĩkĩrwo hau. Twĩna committee ĩrĩa ĩrathondekaga this retirement. Kĩheo kĩanyu tũnenganĩrĩre. Twĩna andũ a kamĩtĩ arĩa matarĩ a PCC, ũkai please, arĩa tũrakĩruta wĩra ũyũ. Tũrutĩte wĩra ũyũ mũno wa ũkai andũ erĩ atatũ a Jane na Pauline, ũrutĩte wĩra mũnene mũno kuma wĩra ũrĩa tũrutĩte gũkũ nĩ ũndũ wa Jenny. Jenny tũkwĩre Jenny tũkiuge kamĩtĩ ĩno nĩwe ĩrathondekire iruga rĩaku, nĩmũnyitĩtwo rora nĩ Jenny twarĩkia, na mbeca iria irio iria mũrigo ũrĩa tũratigirie ũkĩrĩ haha twa hand over Jenny na tũkĩrĩ o hau nĩ twakĩbunja kamĩtĩ. Thank you very much. Thank you, Mothers Union. Ukai muneane. Mbaca yanyu ya Mothers Union. Nyitithia ĩyo nĩ ngũkwĩta. Nyitithia ĩyo nĩ mbaca ya Mothers Union. Kama, where are you? Ĩyo nĩ mbaca ya Kama. Thank you so much. Kwaya, ukai. Thank you. Children's Sunday school. Children, you're high. Thank you. So in a youth stroke English service, ikarire kuraihu Patrick, Kiswahili service na inyu murugamage. Chairman wa English service na no kwa youth, koguo iyo ni mbaca yao. Thank you. Na kio ni chairman wa Kiswahili service. Kama uo kakurugamira u. Githweri. Thank you ni mbaca. Thank you so. Vitoka tukuhe kana Odia. But yoke haha nigetha ona itugeithie Layreader Jane. Thank you.
Tiano moke. Senior citizen, senior rĩu ingĩatiga acio ona ndiũĩ. Ũkai haha senior na muma na rwĩmbo. Mũkũina kĩbungo kĩmwe. Rero nĩ jini mũnginya mũine ruothe atĩ. Ũkai senior. Aya matongoragio nĩ Layreader Jane na nĩwe moĩ, nĩwe pastor wao. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Rĩtwa nĩ Jane Wanjirũ wa Gaca. Na andũ aya mũraigua magĩtwo senior citizens nĩ ithuĩ tũkoragwo tũgĩtungatwo nĩ Layreader Jane na nĩ tũkenaga mũno. Na nĩ tũranyitĩtwo nĩ kĩeha. No ũndũ ũrĩa aratũmĩrĩirie naguo nĩ atĩ onake rĩu nĩ akinyĩtie mĩaka ĩyo rĩu egũkorwo gĩkundi-inĩ gitũ ya senior citizens. Koguo tũtige kũigua ihoru na nĩ tũkenete nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ. Ngai akũrathime na we na family yaku. Nĩ tũkũina rwĩmbo. Nĩ basa ya senior citizen arĩa mena ciao personal maikie hau. Senior citizen. Thank you. Mũtaratara ũcio ũngĩ tũgũthiĩ naguo ũhana ta ũũ. Tũkwambĩrĩria na zone ya Gĩtuamba, tũcokerere ya Gathangari, tũcokerere ya Njatha-inĩ, tũrĩkĩrĩrie na itũra rĩa Rũriĩ. Koguo baca yaku ĩrĩa ũheirwo nĩ njũĩ nĩ wĩharĩirie. Ũkai andũ othe a Gĩtuamba tũke rĩu. Gĩtuamba tũke rĩu. Personal envelope.
Ninyonete uria wekaga makwihokete ngora magegania na das. Thank you Ngai urotuge ninyonete uria Ngai wekaga aria othe makwihokete na nie ni ngora magegania na das ciaku. Thank you Ngai urotugira ndari murwaru ugioka ukihonia. Thank you Ngai urotugira mahindi makwa ukimacokania. Thank you Ngai urotugira amukira ngatho ciakwa Ngai. Thank you Ngai urotugira na niĩ nĩnyonete uria Ngai wekaga aria othe makwĩhokete na niĩ nĩngũraha magegania na tha ciaku. Njata-inĩ reke tũrũmĩrĩre itũũra rĩa Njata-inĩ. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mũciĩ. Itũũra rĩa Njata-inĩ nĩ ũrotũgĩra. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe ciana. Thank you Ngai ũrotũgĩra magitagĩre no mamenyagĩrĩre. Thank you Ngai ũrotũgĩra na niĩ nĩnyonete uria Ngai wekaga aria othe makwĩhokete na niĩ nĩngũraha magegania na tha ciaku. Thank you Ngai ũrotũgĩra ndirĩ na ũhoti wa gũgũthukĩra. Thank you Ngai ũrotũgĩra nongoinĩire rwĩmbo rwa ũgooci. Gathangari nayo nĩ ũke gathangari ũnogoci iragũcokerera. Thank you Ngai ũrotũgĩra na niĩ nĩnyonete uria Ngai wekaga aria othe makwĩhokete na niĩ nĩngũraha magegania na tha ciaku. Thank you Ngai ũrotũgĩra niĩ na nyũmba yakwa tũgũtũra. Thank you Ngai ũrotũgĩra tũkũgocaga tene ona tene. Thank you Ngai ũrotũgĩra kũrĩma wega ona kũrĩma ũru. Thank you Ngai ũrotũgĩra na niĩ nĩnyonete uria Ngai wekaga aria othe makwĩhokete na niĩ nĩngũraha magegania na tha ciaku. Thank you Ngai ũrotũgĩra nĩnyonete uria Ngai wekaga aria othe makwĩhokete na niĩ nĩngũraha magegania na tha ciaku. Thank you Ngai ũrotũgĩra nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria. Ndingĩhota gũtarĩria. Ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania. Oversee mũke na oversee nĩ andũ rĩu menja wa parish, koguo nginya arata mokĩre hau oversee tũtongorie. Tha ciaku itirĩ mĩhaka kuona mothe tũrĩ o muoyo. Hinya wa gĩcoka gĩaku arata othe na arĩa othe maikara nja wa parish. Ti-itherũ wĩ Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya. Amũkĩra ngatho citũ nĩwĩkĩte
Pote hautareria Ndingehota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania woigire mĩaka ya mĩna yathira nĩũgatũrora mũrori wa Isiraeli ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro twagũkaĩirio gĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega agũkĩra Ngai witũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania wĩtagwo Jehova Nisi wĩra hotanĩra imara endera ituĩro igũrũ nĩũhotanĩire mwathi ikerũtwo nĩ atoria kona thũ citũ ikĩgega cieciragia nĩtwakuga nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndoigire gũtũũra gwaku mwathi wakwa ngũtungate ndĩrĩagĩre twĩna ibada ĩngĩ tũkoragwo nayo twĩna ibada ya jeshi twĩna ibada ya jeshi tũkoragwo nayo kũrĩa na kwoguo nĩ ngwĩta ũrĩa ũrũmbũyanagia na jeshi ũke rĩu nĩgetha ũheane ibada ya jeshi kĩheo kĩanyu. Where is Ben? Karibu. Ĩyo nĩ jeshi njini matinariganĩrwo nĩwe kwoguo thank you so much. Kahinda gaka nĩ gũkĩenda kũmwarĩria inyuĩ twĩ thĩinĩ wa ibada ĩno na twĩ online na nĩ njũĩ tũrĩ aingĩ mũno mũno thĩinĩ wa itũũra. Namba ya Jeni twĩ nayo screen-inĩ 0720216131. Make sure nĩ wanyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa kũrathima Jeni nĩ amũkoraga mĩciĩ akamũtungata kwoguo rĩu nĩ ihinda rĩanyu na inyuĩ muonanie your generosity towards our Layreader Jane. Namba yake once again ndĩmũririkanie 0720216131. Mũrĩmo diaspora area ya biũ, please do something in the name of Christ. Thank you. Thank you very much. Yeah, thank you. Tũtigĩtio maũndũ merĩ tu o gũcokerio ngatho na tũhoe nĩgetha andũ makarĩa lunch na ngwĩciria twageria kũiga time. Ũrĩa ũthurĩtwo ngwĩciria somebody check. Unaenda program no? Haya, karibu sana. Nĩgetha karibu my friend. Karibu sana. Thank you. No hũthĩre kau. Mwathani agocwo. Nĩ ndetwo Chege wa Kabetu. Na nĩ nyendete Mwathani nĩ tondũ wa kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo na nĩ niĩ thurĩtwo nĩ kamĩtĩ nĩgetha ndute wĩra ũcio wa gũcokia ngatho ya wa Gacũhĩ na mũnjĩtĩkĩrie ndĩmwĩte ũguo tondũ nĩguo tũmwĩtaga.
he maundu ngwamba kugweta itanacokia ngatho tondu ndiraigua makigwetwo uhoro wa wagacuhi ndu uroimukana biu uria ithuĩ tũmũĩ na ũrĩa tiga rĩu ũrĩ leader wake maũndũ-inĩ maya mangĩ megiĩ service ya wĩra wa Ngai. Na tondũ niĩ he hĩndĩ ndathomaga na ngĩthoma psychology is the study of human behavior and the mind process. The psychology nĩ mĩtugo ya mũndũ na ũrĩa eciragia. Na Wagacuhi nĩ atũire athĩnĩtie mũno tondu mitugo ya mundu na uria eciragia itwaranaga na uria wonaga maundu kuri uciarĩirwo environment ki na riu kinya ngeciria uhoro wa Wagacuhi uhoro wa ukuhi wake na urume ngiona character ya gukuheha na ndingĩ convince ni mundu ati andu aria akuhi meki na ndiroiga ũguo tondu nie personally ngoretwo ndi vice chairman wa kanitha ũyũ for quite a while na nie okorwo he mundu victim wa ũrũme wa Wagacuhi na ũkuhi nĩ niĩ njamanĩtie naguo tondu andutagĩra ũrũme ndi vice chairman niĩ ndĩraria rĩu ũhoro wa Wagacuhi hanini chair wa matha na haraihu muno hau mwerwo 8 years Vicar's warden riu hau niho tuonanĩire na Wagacuhi ndiamũĩ tene mundu ndoĩ nĩ Captain Faith to turutĩte wĩra nake mĩaka mĩingĩ mũno na nĩ wona Captain Faith she is younger than wa Wagacuhi na nĩwe mũraihu rĩu ũrũme wa Wagacuhi na riu ngikirora character yake he maundu mamwe ndonire ma Wagacuhi wira-ini ucio wothe one ni appreciate-aga andu aria angi she appreciates other people ni nguthie ngithathauraga undu ucio ungi ni ucio undu aiga urume na urume utwaranaga na ki na ukuhi agacoka ni mundu very humble agacoka ni ria andu agithungu iga na githungu go getter Wagacuhi angiona kanyamu haria oiga ni agugakinyira hatire mundu ungika atia ungirugamia Wagacuhi athiaga full blast kinyene kiki one kanyamu kau na kaundu kangi she is very shrewd mawara muno na ni ngumwira ni undu ucio ni njui na ni ekite wara ucio ngikaga atia ni ngionaga agacoka wa mwisho she is obedient like a child akoragwo eriri mwathĩki kana uria kana uiguaga kerwo ndugekiona ni mami wanyu gakathi handu gakoiga mami aroigire ona kerwo we wathi handu ndukarie kindu gathie hau keragwo ndirerirwo ni mami ndikarie Wagacuhi niguo hana. And I have evidence for all that. In that time, twacabire na Wagacuhi. No nĩ ngũgĩcokia ngatho no ndikwamba gũcokia tondũ nĩ ngwenda kuga ũhoro ũcio wa Wagacuhi tondũ niĩ twamenyanire hĩndĩ ĩyo ya mũtungatĩri area dean wa Kaba. Mbere Wagacuhi kanitha ũyũ maũndũ marĩa maingĩ mekĩkĩte kanitha ũyũ wa Mwĩmuto nĩ ũrũme ũcio wake tondũ rĩrĩ rĩrĩa mũtungatĩri wa Kaba okire I'm talking about that na niĩ ndirĩ kĩgathi angĩkorwo nĩ ngwĩraga ũndũ niĩ ndirĩ kĩ I just tell you what you are and what is supposed to be. Rĩrĩa mũtungatĩri wa Kaba okire rĩ we had a very big challenge. Mũtungatĩri wa Kaba agĩtuĩka nĩ egũthiĩ Rũraya na ũndũ ũcio wokire wa haraka mũno wa naihenya mũno rĩu mũtungatĩri ũrĩa agĩkaga nĩ kuona Vicar's warden agĩkĩmwĩra nĩ ndĩrathiĩ Rũraya na ihenya mũno na ndiĩharĩirie rĩu rĩ mũmenye ũrĩa mũgwĩka atĩa
mũgwĩka wagacuhe agĩũka gĩkĩnjĩra nokaga na ũrũme ndokaga kĩrĩa tũgĩkĩrwo atĩrĩrĩ tũkĩbanga atĩ mũtungatĩri rĩ tondũ nĩ arathi na ihenya mũno rĩ ona ndareharĩirie rĩ nĩ tũgwĩka atĩa nĩ tũgakĩmũcarĩria kĩndũ kĩa ndege ũguo agakĩona kanyamũ ka ndege na kĩ ũhoro ũcio ũgĩgĩkinya no mũtungatĩri rĩrĩa athire rĩ akĩimwo visa ndaheirwo visa wagacuhĩ nĩ ahũrĩre ithe wa Kabetu enyita akaga ithe wa Kabetu tondũ nĩ mũkuhĩ rĩ oyo ũguo nĩ ũraiguire ũhoro wa mũtungatĩri rĩu tũgwĩka atĩa niĩ nĩma ndiarĩ na solution tondũ rĩu nĩ twĩrĩte andũ na twamera Sunday ĩno Sunday mũgoka mwĩharĩirie mũtungatĩri nĩ arathiĩ mwĩke atĩa nĩ tũkamũikĩrĩria rĩu rĩ niĩ ngĩrigwo nĩ atĩa tondũ rĩu nĩ twerire andũ nathiĩ Thursday nĩguo aga kũheo visa rĩu Sunday nĩguo twĩna kĩ rĩu tũgwĩka atĩa rĩu nĩ andũ tũkera mwĩke atĩa nĩ tũkũhũrĩra andũ tũmere tũkĩmenya atĩrĩrĩ handũ hau nĩ haritũ tũkĩrigwo tũgwĩka atĩa twĩna tũgĩkira niĩ ndanjirio kũhoya Ngai ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ũkandeithia nake wagacuya akĩnjĩra tũtingĩaga solution rĩrĩa mũthenya wakinyire rĩ niĩ ngĩũka rũcinĩ rĩ ngĩigua tũmĩheho atĩ tu aya mũtungatĩri nĩ ekire atĩa ngĩmenya ona Kristiano nĩ mekĩte atĩa nĩ mamenyete ũhoro ũcio no wagacuya akĩnjĩra tũgũthiĩ na mbere tu niĩ rĩrĩa ndakĩrũgamire ngĩra Kristiano atĩrĩrĩ kĩrĩa visa ya mũtungatĩri nĩ ekire atĩa ndanaheo no angĩkorwo wĩ kanitha ũyũ na he kĩndũ ũkũreheire mũtungatĩri nĩ ũndũ wa gũthiĩ ũngĩcoka nakĩo ũgũkorwo wĩkĩte atĩa tondũ kĩu ũkwamũrĩire ũ ndungata ya Ngai na hau nĩho hena ũhoro andũ magĩkĩruta biũ na ũgĩkuhĩhie na ũkuhĩhie ndũgagĩthi mũno my brother maruta biũ rĩ he ũndũ ũmwe itarĩ ndariganĩrwo area Dean wa Kaba oigire nĩ ũndũ wa ũguo mweka rĩ nĩ ũndũ wa ũguo mweka rĩ ndiririkanaga ũrĩa nake oigire egwĩka no he ũndũ ndiũĩ kana nĩ mwana oigire gũthomithia kana kĩ tondũ nĩ twekire ũndũ no nĩ wagacuĩ wandindĩka no rĩu rĩ gwagĩtuĩka ũguo rĩ niĩ kiugo kĩu nĩkĩo kĩndũirie gũkũ nĩ ũndũ wa ũguo mweka na mũthikĩrĩrie inyuothe arĩa mũkoragwo makanitha-inĩ atĩ mũtungatĩri he ũndũ mũngĩmwĩkĩra ũndũ ũcio wĩke atĩa oige na ngoro nĩ ũndũ wa ũguo na ningĩ nyita hau rĩu ithuĩ tũkĩbanga na wagacuĩ o Januari mũtungatĩri ũrĩa ũrĩũkaga gũkũ nĩgetha twĩke ũndũ nake akene mwaka ũcio nĩ tũrĩkaga atĩa nĩ tũrĩceraga gwake na tũtũire ũguo rĩu ũrĩ gwathire ũgĩũka mũtungatĩri gaciĩ tũkĩmwĩra nĩ tũgũthiĩ ndahotaga kũnyita tondũ okire ũguo atĩ gwakwa mũroka he could not no nĩ agĩcokire kũmenya aikaranga rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ arĩ wa senior citizen na nĩ aruta wĩra ũcio wa senior citizen coordinator mĩaka mĩingĩ mũno niĩ ndĩramakire ndeciragia nĩ mũkũrũ atĩ nĩkĩo atuĩka wakĩ wa senior citizen tondũ andũ acio manyitirwo nĩ wagacuĩ na njĩra ĩmwe itarĩ ndona gwĩcoka gũkĩgĩa a difference of opinion in this church nĩ tondũ twarĩkia kanitha nĩ tũtiekĩrĩte ceiling we had a difference of opinion which was very normal difference of opinion nĩ twarĩkia nĩ atĩa mũkwamba gwĩka kwa mũnyaka-rĩ andũ a senior citizen nĩo mekaga atĩa mendaga twĩke kĩ ithuĩ andũ anene tũtionaga he bata no kwa mũnyaka wagacuĩ agĩkorwo nĩ wa senior citizen agĩthi makĩaria nao makĩmwĩra wagacuĩ twagũtũma kwĩ mũtungatĩri nĩ tũrenda twĩkĩre kĩ na tũkwenda tũhingũre account itũ ndakwĩra mũtungatĩri harĩ haritũ tondũ mũtungatĩri agĩtĩkĩria andũ mahingũre account moige nĩ megwĩkĩra ceiling rĩu ceiling ĩno mũrona ĩno nĩ senior citizen makĩanjia na ithuĩ tũgĩka atĩa rĩu tũkĩona athuri nĩ mekũnoga tũgĩmanyitio inyuothe ũhoro ũcio ũgĩka atĩ tũkiuga tũtigũtiganĩria
tiles ici murona guku balcony area studio area wira uyu ni undu wao wow ni njui no agacuhi tondu riri niwe wagithiaga agatu coordinate between the senior citizens us and the vicar na riu ri tukata a long story short ri uhoro mothers union ri niho ngugaga ni endete na ni appreciate andu aria angi nyumba icio mukuiguaga makire kuria kiahuria ni aririkanire atumia meho marutite wira na tikaigi andu maririkanagwo umwe wetagwo Recho Wacuka na ungi wetagwo Mary Wambui John na ungi wetagwo Susan Kabura Kabetu na ndiroiga uguo to ni my mother to nducio ari my mother no ni appreciation yao na ihiga riu riho ni rikiritwo riu ri kaundu kangi ka atumia na tiga athuri ri ni nguthi na ihenya mutungatiri wa gacuhi magithie handu na mutungatiri wa kaba na ni it is very normal arume ni moe ngari ni ithukaga ngari ni ciagaga bureki no mathie ri riu ahinga bureki mutungatiri ri wacoge akirwo ekire ki ihiga na wagacuhi ningi akigora ithe wa Kabetu ngari ya mutungatiri no ithe to wega twike atia turore uhoro ucio tukianjia uhoro ucio hau ngari yo tukimona mahitia maria mangi mothe tugithondekithia tugika atia tukirutaithania na mutungatiri tondu onake no amithondekithagia na ni ngari yo twacokire yathondekwo ikiagira urume ucio wao wagacuhi ngari yo no ni waigua arume matimakaga ngari yo na etari bureki no mutumia umwirite ona athi na ngari yo na etari signal itari na indicator ndangika koguo ri oguraga ngari ungigura ya mutumia ikoragwo njega twagithii uguo guoka mutungatiri gacie riu hau niho ndirenda okugweta kaundu kau tu she was obedient like a child mutungatiri gacie aitheru muno agituika nake ni aguthi ruraya tukihappen gukorwo haria thiini twiri atatu mutungatiri gacie na nie na wagacuhi mutungatiri gacie akiuga ati ni ndirathie ruraya riu na riu ri ni nyu ndatigira wira kungikua mundu ni nyu mukumuthika riu wagacuhi ri most unfortunately kana fortunately wikua muthuri wetagwo Kahiga mutungatiri ni athire na wagacuhi niwe merwo megwika atia na ni itheru wagacuhi ndo itheru nie ndonire mutungatiri gacie ri no ima na itheru nie ri ndangihurirwo ni kamiti iria ya bangaga uhoro ucio ngikirwo atiriri muthe Kahiga ni arakuire na Ngai amuhurukie handu hega kuria iguru tugwika atia na mutungatiri ndari kuo nie ngimehera ni ngwamba kuria wagacuhi uria tugwika atia ndathi kuona wagacuhi ri wagacuhi nduraigua uria turerirwo ni mutungatiri riu ni wangirigwo ni atia ngicoka ngiririkana atiriri ucio wakwiriirwo ni ari ndota yake Kibiciku na Kibiciku nikuo area dean ari ngimenya riu area dean angikahitia arehe andu aria kuma a Kibiciku ake moke mathiko makore riri rinda mareka atia hau ni tukuona uru nie ngimenya haha riu wagacuhi akinjira ithe mutungatiri ndio uhoro ucio wacombirwo atia no nie ni ndathire kinya kwi area dean ngimwira uria kuhanite to ni ndendaga gukaba mutungatiri wakwa uria ndagoke akore hu na ndirenda ningi guthikiriria wagacuhi ni uria twateithanagia riu ri uhoro ucio ni wakiagiriire no ucio riu ni takana mutungatiri arakiugire mutungatiri aroigire ndangika atia wagacuhi ndangicenjia riu ri ngithie kurikia ri on behalf of Mwemuto Vicar na PCC na congregation ni nguya mweke uyu handu haitu ithuothe archdeacon na area deans and the other protocol observed
kumucokeria ngatho nĩ ũndũ woguo mũkĩte kũnyitanĩra na ithuĩ handũ-inĩ ha wa Gacũhĩ. Nĩ ndaigua message ya mũbishopu nĩ yathomwo, koguo ngatho cia mbere tũgũcokeria Ngai nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo 65 ahete Gacũhĩ wa Gacũhĩ agatũra na mĩaka 19 ya service. Ngai akumio na mbarario mũno. Tũgacokeria bishop witũ nĩ ũndũ wa message ĩyo njega arehe, na tũgacokeria archdeacon na area deans na atungatĩria arĩa othe me gũkũ na vika witũ. Ũndũ ũrĩa wangenia nĩ atĩ atungatĩri arĩa mana serve na wa Gacũhĩ kuma Israel, Mbogua, utungatĩri wa Kava, Gaciĩ, tutina muona mpicie no niwe gwiciria ndari arasetwo haria ekite ati no othe ni ma appreciate uhoro ucio. Thank you so much because ni undu wa ku appreciate service iyo. Ona mundu gwitwo Jage onake hindi wari evangelist agicoka somehow by God's grace agituika vika na ni okite uhoro-ini uyu na ni tugumacokeria ngatho muno inyuĩ ndungata cia Ngai mwĩrutĩire mũno. Njokerie grupu ĩno ya Layreaders mwĩna unity ĩmwe itarĩ ndona, na ndamĩonire gwa ithe wa Kĩmani kũrĩa Gatuanabũ, na rĩu nĩ ndamĩona gũkũ gwitũ mwĩna wendo mũnene mũno. Ngai amũrathime na amwĩke wega nĩ kũnyitanĩra na ũmwe wanyu. Njokerie andũ arĩa mararĩ na committees icio ciothe, imwe nĩ iratongoragio nĩ area dean wa Kaba, nĩ kũrarĩ ĩno ya kanitha-inĩ ya mũtungatĩri, na njokerie ikundi ciothe cia kanitha itongoretio nĩ senior citizen, children department, especially that group acio meka nyamũ ĩyo ĩtagwo God of Honor. It made this a real thing. All the ikundi icio ciothe, departments ciothe nĩ ndamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũguo mwĩkĩte. Na ha mũico Gacũhĩ ati athuri aingĩ metĩkĩrire atumia ao kũruta wĩra ũyũ, kwanja marĩa akũrũ makũritaya to mendaga mũtumia atinde hau akamũtũmaga. No agũraga ngathĩti o rũcinĩ, atũraga na kĩ na ngathĩti athomaga. He is very informed. Ũngĩenda gũkorwo na information nini thiĩ kũrĩ ũ kwĩ rĩu ona wa Gacũhĩ athiĩ akoragwo na kĩ na ngathĩti agĩthoma. Nĩ wĩkĩte wega mũno nĩ kũnyitĩrĩra wa Gacũhĩ. Ngai amũrathime mũno na ciana cianyu, tondũ ti itherũ tiga nĩ inyuĩ ndangĩhotete kũruta wĩra. Athuri angĩ meraga mũndũ athiĩ ũndige haha, ona angĩ manenda kũina kana kĩ, no makerwo na nĩ mũrĩ mwaigua andũ aingĩ metanagio na athuri ao. Wa Gacũhĩ niĩ njĩtagwo Chege wa Kabetũ, njĩtanagio na mwana wakwa, no ti athuri aingĩ metanagio na, ti atumia aingĩ metanagio na kĩ na athuri ao. Nĩ mũkuona handũ hau heka wendo keho gatarĩ na andũ aingĩ. Please na rĩu family yanyu yothe ya mbere ya Mathu nĩ mũnyitĩte andũ anyu wega mũno, na acio angĩ othe mbere ya Wathigo nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ tondũ ti itherũ nĩ mwarũgama na mwana wanyu. Na tũrĩ kanitha ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, age is just a number. Age is just. President ũmwe wa America oigire atĩrĩrĩ, Kenyans retire when they are boys. Kenyans retire when they are boys. Na girls of course for that matter. Jaji wa Kenya aritayaga na miaka 70. Mbere mararitanaga na miaka 74, constitution ĩtanacenjio. Jaji wa Kenya aritayaga na miaka kĩ 70. Nake lecturer wa Kenya wa university aritayaga na miaka 75. Rĩu wa Gacũhĩ wĩgakĩhingia ĩyo rĩ, ithe tũrĩ rĩu we wĩtue lecturer kana wĩtue jaji, rĩu mĩaka ĩyo ĩngĩ yothe rĩ, Ngai akũrathime na agwĩke wega
nigetha ngai aguthia riu you are a consultant now, you are a consultant. Andu aya niwe mari consultaga magikuria ni atia nigukinyia hau. Ngai amurathima na mwike wega. Thank you so much. Thank you, ni waria wega muno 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 muno, na ni weka wega tondu ndi hau riri ukwaragia ni he kaundu ndeciria nguhoya muthuri wakwa rutha nigetha ona nie ndigithie ruraya. Na riu ni undu wa kaundu kau mugeka ri kakimenya onani uria ngagika. Bwana asifiwe. Tutire na maundu maingi tutigaritie ni aria turia guku ni turamenya ni tukwiriirwo ni maitu agathere na twina mahoya kuu, koguo twarikia biu biu to make sure ni twathie kuu nigetha tukomiririe that family tugie na githomo. Na rucio ni twagayaire mithenya. Rucio athuri ni nyu mugakorwo na githomo, all men ni nyu mugatongoria githomo na muhunjie. Naguo muthenya wa Tuesday ni twaugire aria othe magakorwo kuu macakaya-ini megutongorio ni PCC, koguo ndeto iyo ikare njega na mathiko ni ma muthenya wa Wednesday. Direciria twina other announcements very urgent. Secretary witu ni tuma na most urgent announcements. Fundraising ya ito ya Sunday ya zone ya ni zone iri kutureka Sunday gituamba mwiharirie muthie na mbere kwihariria ni undu wa uhoro ucio. Wona twauma haha turathie straight ginya o haria nja na ni tugukorwo twina cake cutting, koguo twakinya hau ni tugutongorio. Na wona twauma hau chairlady wa Mothers Unions ndienda gwiciria haha ni gutwira uria tuguthie tondu ithuothe ni turugiirwo gia kuria uka chairlady utu direct muthiire uria tuguthie naguo, na wona wagitu direct ucoke utuhoithie ni undu wa irio nigetha tucokerie Archdeacon. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ndetwo chairlady no njitagwo Njeri wa Thairo na ni nyendete Mwathani undu wa kuhonokia. Njere ithe wa Kabeto ni wacokia ngatho nyingi na njega, no ni wariganirwo ni mutungatiri wa weru na ni matungatire na wa Gacuhi. Na ni kuriganirwo to uguo, ni kuriganirwo, mundu ni wa kuriganirwo. Njoke njurie mutungatiri witu ndinyihitie, mutumia ucio wa Gathere araturite wa matha na no nguhoe rucio tugathoma hamwe na athuri, atumia othe tugathoma na athuri na senior citizen. Koguo rucio atumia ithuothe na senior tugathoma kwa wa Gathere thaa 8. Nie wakwa ni munini muno wa kuhoera irio na kumwira uria tuguthie. Twarikia kuhoera irio na toima haria ngumwihoya ndinyihitie inyuothe the leaders na atungatiri toingirire ngeti ino kageti gaka kanini na ithu aya angi a Kristiano ithuothe tume uguo tumire na kuria bara uguo tuthie uguo tugathiururukire na haria ngeti iria nene nitugukora serving point ni igire hena mwena wa thuri na wa atumia na o leaders aitu na atungatiri inywe muguthie muingirite kuu thiinie na tweka uguo twathika Ngai no egutwika wega na no eguturathima. Reke ituhoe. Baba thiini wa ritwa riaku ni twagucokeria ngatho ni undu wa hau watukinyia. Ni wega ni tuonete guoko gwaku muthamaki mwega iguru ria wa Gacuhi na maundu maria mothe mekika thiini wa giikaro-ini giki. Riu muthamaki mwega ni turite cia roho na riu turorete guthie kuria cia miri no ihutaga. Ni wega Ngai witu tondu ni tuthondekeirwo twika wa gucirathima no ciike wega na tukaririkana angi aingi matari na gia kuria ona gia kunyua muthamaki mwega twika wa kumeka wega tukiria tugikena muthamaki mwega ri ona matwike ya gukena na ni wega ini no tugine waku twana twacokia ngatho. Thank you very much. Tugwita riu family moke haha ni atuhoe nao na magikaga uguo ni nguoneta area dini macatha Robert
ukatu ugeithanie ndaikia mona ihenya ne kuma turauma family ukagai nigetha ndu okumuhoera kigo kimwe na ndihana kirathimo na tukiuma ne tukugarura uria tukuma tondu turathie kurenga keki turathie kurenga keki kugutongorio ni family ino na ithuĩ tucoke atungatĩri leaders macoke kwaya yume thutha. Mwathani agocwo na ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku njagwo Robert Machatha nyumĩte Gathiga ndungataga kĩno aya nĩ agwitũ Gathiga tũkũrĩte nao na nĩ sorry nĩ gũcererwo. Ngai ithe witũ tukwenda gũgũtĩa nĩ ũndũ wa family na ya Jane na mũthuri wake na ciana ciao na ciana cia ciana ciao na family yothe ono maikarie no meke wega na hingo ciothe ũtuĩkage hinya wao na ũteithio wao makiumagara magĩthiĩ na magĩcoka. Ngai aromũrora, Ngai aromũtirĩra gĩthithi gĩake kĩa wega, Ngai aromũhũnia na wega wake wa igũrũ na Ngai arotũranagia hamwe na inyuĩ na inyuĩ mũtũre mũgeragĩra njĩra-inĩ ciake na mũmũkumagia na mũkamũgoca. Kanitha wothe wa Mwĩmuto, ageni othe na achiriko na othe na diocese, Ngai araũthiĩ na mbere na gũtũmenyerera na gũtũtua accountable maũndũ-inĩ mothe nĩgatũgocithagia rĩtwa rĩake. Kĩo kĩrathimo kĩrĩa gĩkĩa Ngai ithe na Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ, kĩroikara na inyuĩ, kĩrotũra hamwe na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Kwaya tũhei rwĩmbo. Niĩ kũndũ